witekera atetidero mane watotiga wadaina kodore mogarori kaya utibe koroshi witekera komoro mana wizo komoro kaya dala manoto konana twatirana mema notigoro komoro mana wizo komoro. Even if we talk Okay, thank you so much. Murali wa Farondi Wanda TV. Na pole sana ni undu turigite tugukaga tene. No ni undu wa itumi tutangihota gwithema, ndio cia tuma tuingire mahinda-ini maya. Wambere tugacokia ngatho toni nguonaga andu makindirikania kana no turoka na ni twamukirite ndumiriri nyingi muno. Excuse me. Kuma riria ire rugano ruru na ndi horo munene muno makiria kuri arumiriri ari othe makoretwo magifuata na njira nene ni hurirwo thimu kuma kuria Kangari ngahurwo ni andu aigana ona aria magithomete na muthuri uria reketie gututiga wa muci uyu na ni horo wina kiha muno makiria na Ngai witu ni mwehokeku na iguru ria maundu mothe ari heagwo goci gwikoyaga na gwikuru tukamucokagiria ngatho ni tondu maundu ni maingi muno maria marahanika o gukiire gutukire ni ndo okire gwite kambu ya mami witu haha tondu hindi mundu akorwo ni undu toyu kana hindi undu toyu wahutia mucii maundu mothe no kugagaya magagayaga na urituhaga makiria hindi ya gwatuika ati undu ucio no wagirwo kuonyesha. Wewe producer unakuhuruka hurukite. Haya, kede muthondekere haha nigetha make sure maundu mothe me sawa. Just a minute, muhorere hau mwiroreri. Producer witu wikare ritho. Otherwise baikara tagenia yangi. Haya, good. Gwiciria ritu sawa itari ni tugukia baadaye tundoga kwina rugari makiria riu ngugaga kuria Gikuyu-ini tumenyerete mundu guikara mochari wiki imwe angikiria wiki imwe tuonaga ikarire muno no hinde gwakinya mundu wanyu ni ekunina wiki igiri anine wiki ithatu inya mweri ugakira ni ukoragwo uri horo murito muno kesi ya muthuri mwana muci uyu ni kesi ndito muno tunde na ciana ciake iri haha nije nime guka nigetha mageithanie na nije no marikiaria hau baadaye na nigetha at least tukimenye ciana ciake na gukenda mamu ambe ageithanie igatucoka tuingire he ciana mam karibu sana nindamugeithia nyuothe erori ya Farondi TV
mahinda-inĩ maya ma hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũgeithĩke mũno harĩa mũndũ arĩ inyuothe. Rĩu mam nĩ ngwenda tũhutie oro hanini kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ haha, na ngwĩciria na ciana ici ciaku ndigwĩciria nĩ cingĩikara haraya. No wega mũkwereria haha, mũkwereria haha tondũ nĩ tũgũbatara mwarie nĩgetha at least mũtigagĩkire mũno. Ukahe kamera. Mũtigatige kamera, ũrĩa ũtaragia ikuoya kwaria gĩthweri ndakaigua kĩmaka. Ndũkamake. Ũrĩa ũngĩ no ũkĩikare o haha, tũriganie haha. Karibu kuja tu. Just come. Producer wakita hali na thutha. Nĩgũcoka wokie kamera na thutha. Nĩwokie na thutha. Good. Haya. Very good. Nĩ tũkĩonekana ithuothe haha. Bas, hau nĩ hega. Producer. Itawa rĩu rĩ, rĩroria ũrĩu ũrĩa akie. Bas. Haya, good. Nĩ tũkĩonekana wega haha. Good. Rĩu kĩrĩa gĩtũma nyende moke haha nĩ tondũ nĩ wega twarie ũhoro wa o makĩrĩ haha, na tondũ njũĩ nao marĩ na classmate arĩa marathomaga nao. Baba wao akoretwo arĩ mwarimũ ikĩro-inĩ itiganĩte. Rĩu koguo tũkĩrĩ gũkũ na twĩ haha nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maigana ũna. Mam, ta twĩre atĩrĩrĩ, kamũiria ciana hihi cigeithanĩtie, nĩ tũkwenda ũtũhutĩrie no tũkĩ ũhoro wa mũthuri waku. Ũgata kaũndũ gatarĩ kanene. Mũthuri wakwa nĩ ahurũkĩte kuma rĩrĩa arwarire March. Aracoka gũka kũhurũka mweri wa 10. Mweri wa 10 rĩu ahurũkire mweri 10. Thutha ndwari itamenyire itangĩkwĩra nĩ kwa arĩ mũrwaru. Tamba twĩre atĩrĩrĩ, o harĩa thutha-inĩ arutaga wĩra kũ naku, nĩ tondũ ndĩramenya kũrĩ andũ hihi mekwenda kũmenya ũhoro ũcio nĩgetha ona tũkĩmehoyo nao magĩ-participate thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Thuri wakwa akoretwo e mwarimũ mĩaka yake yothe kuma rĩrĩa athomire, agĩthoma wega, agĩthoma primary kũrĩa ahĩtũkĩte wega mũno. Actually arĩ o namba kĩndũ 2 kana 3 athomagĩra kũ primary no ũririkane? Athomagĩra kũndũ gwĩtagwo kĩa Njogu primary. Kĩa Njogu primary ĩkũ? Kĩrĩa Mathira. Akĩhĩtũka wega na flying colours. Akiuma hau agĩthiĩ Chinga Boys kũrĩa ahĩtũkire wega biũ. Akiuma Chinga Boys agĩthiĩ Kumbu Meru kũrĩa ahĩtũkire wega biũ bado. Akĩjoin KU kũrĩa graduate na graduate nĩ agĩcokire akĩingĩra wĩra wa warimũ kũrĩa aratũrĩte athiĩte wega mũno. Koguo athomera kĩa Njogu athiĩ kĩa Njogu primary athiĩ Chinga Boys yakuo toguo nĩgetha andũ arĩa mathomaga nao no mamũririkane. Etagwo rĩtwa rĩake nũ? Simon Mwai wa Gĩteru. Simon Mwai wa Gĩteru kuma kĩa Njogu primary Chinga Boys acoka agĩthiĩ Nkumbu Meru nakuo agĩthomera kũu form 5 na form 6. Akiuma hau agĩũka KU onakuo agĩthoma kũu harĩ student arĩa mathomaga nao. Agĩcoka kuma hau nĩguo rĩu akĩpostirwo wĩra kũrĩa postirwo Kanunga High School Kiambu. Kũrĩa arutire kuma 1990 what nginya 89 kũrĩa acokire agĩtwarwo Uthiru Girls. Kanunga High School nĩ kwambirie gũthomithia.
Agicoka kiuma hau agithii Uthiru Girls. No na kuu ni atuikite HOD Kanunga. Akiuma kuu agithii Uthiru Girls ta deputy. Aima kuu ni acokire akipurumutwo agithii Kaga secondary Githunguri. Koguo aima guku Uthiru Girls deputy principal. Athie Kaga guthii ario deputy. Aguthie ta principal. Ni acokire akipurumutwo agithii Kaga secondary school. Agikara miaka 2 eta principal. Agicoka akiuma kuu agithii Limuru Gicuru secondary school eta principal. Riu kuma hindi 2009 niguo maundu make mathukire. Mathuka niguo riu a transferwo agithii Njiris high school. Njiris ndirakwĩria nĩ gwitũ nĩ hau handũ hetagwo Karinga. Koguo andũ a Kangari nĩ moĩ Njiris wega. Na andũ aingĩ arĩa magĩthomeire kũrĩa Njiris. Na ona hena kĩrĩa kĩ haha gĩa kuga recognition awarded to Mr. Simon Mwai Gĩteru for your outstanding contribution to academic excellence in Njiris School from 2009 to 2020. Rathomirie mĩaka ĩyo yothe. The school fraternity shall forever treasure your contribution. May God bless you abundantly. Na kiri na kirauni kia Njiris. So ararigiriirie Njiris. Njiris ni kwa ararigiriirie last year 2022 July. Niguo retired. Riu araikaririo mwaka umwe nja. Na mwaka ucio umwe niguo riu arahingirie mwaka this year July. Jari. No ni agiturite hindi yothe arutite wira wa warimu na kio. Na agakiruta na ngoro yake wothe na mwiri wake wothe hinya wake wothe. Na mundu utite wira wake, mundu honest. Riu nginya riria ndwari irakimwanjiriirie March. Riu wanjiriirie gu complain arario ni nda. Na ndekianjiriria guthii kiimbaga kahora. Nitumutwarite mathibitari tofauti. No gutire thibitari turi twerwo ati ni marona murimu. Matwiraga tutirona thina wake. Ona ini riria raiga riramutura ri twathima turona ritiri na thina. Riu ni turagituririo uguo tukigeranagia nake. Nginya riria aragiukire kuhoteka. Ahotekire kindu last month. Mweri wa kenda. Mweri wa kenda kana no 10 wa kenda. Niguo ahurukire. Kwi mweri 10 kindu 5 cia utuku. Okay. Wow. Aya, riu uhoro wigie mathina make apart from ndwarire. Ndona wambiriria haha auma kindu 209 tariho mathina make mambiriria gukira. Mathina make manjiririe 209 na ni no ni ndamamenyaga no tondu no ni riu ndui mwikari mutigiti na niwe withambukiriria. Niguo ndonire maundu ni mahingicana. Ngoja kidogo, pole pole. Chunga kuvuruta tai isianguke, mama kibo. Nini mweroreri? Salama. No problem. So. Okay. Pole ni ndio wa akire kwa mundu kuingagira na haria tuikarite ni hahingani. Thina mbere ma. Tuona ni ri. Niguo maundu make maharaganire. Thutha wa muthenya umwe ni ahoirwo tai-ini mundu ati ekire na riria ahoirwo tai-ri tai iyo ni ndiwe kire athire gwikwo
tondu hindi yo niguo arucire wira wake akindimutwo niguo atwarirwo Njiris na hindi yo Moiga ambĩrĩirie Kanunga. Anjĩrĩirie Kanunga High School. Kanunga High School. Akiuma kuu agĩthiĩ Uthiru Girls. Uthiru Girls. Hindi yo kwanza arĩ o mũndũ young. Apromotetwo arĩ mũndũ young. Agĩthiĩ wega mũno, maica mathiĩte wega biũ. Kuma Uthiru. Agĩthiĩ akipromotwo agĩthiĩ Kaga secondary ta principal. Akiuma Kaga ikarire o mĩaka 2. Agitransfer agĩthiĩ secondary ya Gĩcũrũ. Ngecari Muru. Gĩcũrũ secondary. Kũrĩa athomithirie mĩaka 5. wa gatandatũ nĩguo thĩna wanjĩrĩirie. Na wanjĩrĩirie Tai. Akĩhoywo Tai. Reke tũke hau ha Tai kahora. Nĩonire andũ aingĩ nĩmakoretwo na mathĩna macio no matireyaragia. Andũ aingĩ mena mathĩna macio ma gũkorwo atĩ ndahoirwo nguo, thĩna wakwa ũkĩambĩrĩria hau, no nĩ hĩndĩ marahingũkire maitho waheana rũgano rũrũ. Ahoywo Tai rĩ, na ngĩkĩheana Tai. Thutha wa Tai gũthiĩ, nĩanjĩrĩirie maũndũ make nĩmanjĩrĩirie gũthũka. Niguo andimotirwo na gĩtũmi kĩrĩa kĩatũmire andimotwo atwarwo kĩrathi rĩ, ona nĩ kũbutwo abutagwo. Ti atĩ ona wĩra nĩangĩakorirwo enaguo. Nĩ hihi no Ngai waiguire tha wĩra wake ũgĩka atĩ, yani ũngĩkorwo ũrĩ oho no akĩndimotwo agĩtwarwo kĩrathi, niguo aheirwo transfer agĩthiĩ Mũrang'a. Rĩu athiĩ Mũrang'a rĩ, maica marĩa aikarire rĩ na marĩa twaikarire rĩ, ona gũtuĩka ithuĩ nĩ twambĩte gũtigwo hanini, no mathĩna marĩa twanjĩrĩirie kuona challenges tũkĩcianjia gũciona, ũkona maica nĩ magarũrũka. Nĩ ta mwacenjanio mwatuĩka andũ angĩ, ti inyuĩ mũrarĩ ho, nĩ andũ angĩ rĩu. Thĩna warĩ mũingĩ biũ na mũru biũ. Nĩguo na hĩndĩ ĩyo ona twaremirwo nĩ nginya na kũrĩha nyũmba kana kĩ, nĩguo twathamire tũgĩthiĩ teachers quarters Mũrang'a, kũrĩa twaikarire. Mathĩna bado no maratuma thutha, kũrĩa anjirie kũgarũrũka. Ona rĩu nginya ona ũrĩa kagĩra nguo tiguo ahana, meciria marĩa areciria ti tawe. Ngĩnjĩrĩria kuona ti tarĩ we, ciana onacio cikĩanjĩrĩria kuona ti ta kwao, nĩ gwatuĩka kũndũ kũngĩ. Maica ma thukuru ma ciana magĩcenjia biũ. Ũkonaga ndarahota nginya kũrĩhĩra ciana thukuru. Na mbere ĩyo nĩahotaga. In fact ciana ici kũrĩa cithomeire rĩ, na kũu thutha rĩ, ciathomagĩra thukuru njega na cigathoma gĩthomo kĩega. No rĩrĩa rĩu kwahanire ũguo rĩ, mathomo mao nĩ ma-affectirwo mũno. Maica mao makĩ-affectwo mũno nginya makwa ona ma baba wao. Akĩgarũrũka rĩu na andũ arĩa twathiĩ Mũrang'a nĩ andũ matiatũĩ mbere ĩyo. Rĩu twacamanirie na andũ rĩu matuona andũ athĩnĩku, andũ mena mathĩna no matiũĩ ũrĩa twaikaraga mbere ĩyo. Ona ũmũthĩ mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio araikaraga maica macio nĩkĩ, kana araikaraga ũguo nĩkĩ? Nĩ gwĩciria ateciragia kana nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? No rĩu niĩ nĩ ndoĩ ũrĩa kũrathiĩ, rĩu nĩ harĩa ũtangĩhota gũthiĩ ũkĩraga andũ atĩ twaikaraga ona twahanaga ona. Ona nĩ atũrire mũno atekwenda andũ mamenye hĩndĩ arĩ principal, atũraga ahithĩte. Nĩguo atũraga ahithĩte. Matikarigwo nĩkĩ gĩacokire gĩthiĩ na mbere gĩa gũtuĩka principal. Marigwo nĩ atĩa kaĩ, kana mone tarĩ kũhenania arahenania. Nĩ atũrire mũno ahithĩte. Andũ marokire kũmenya rĩu hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu maica marĩa aikaraga nĩ moru. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa-happen-rĩ na atuĩka atĩ ũndũ ũcio nĩ wekĩka rĩ, ndindona arũme tũtirĩ andũ a kũhoyana mũno unless mũndũ ena hidden agenda. Ahũthĩrire ngũ ĩrĩkũ kũhoya Tai ĩyo? Amwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ Tai nĩakoragwo na Tai thaka, na no ende amũhe Tai ĩmwe yake, na akĩmwĩra Tai fulani. Koguo nginya nĩ specify Tai ĩyo agĩkĩheo. No niĩ nĩwona araka kũnjĩra thutha rĩrĩa ũhoro ũthirire. Na rĩu rĩ ndonire tarĩ o Ngai
ni ndeto cia rume ni hinya muno cimenye gatagati ka mundu rume na murata wake niguo no we ndiahotire kunjira ngwiciria onake ri he thamiri ni amwiraga atiriri he undu wa happen kana he undu eka utaima mwega tondu na rira kinjirire ni he ndangania ri ni arahoire tai hai na undu ucio ri ni ndiracokire kwiciria ndirarigirwo muno tai ekuhoya tai atia ngikimwira riu ri ni urakeneanire ni ndiramuneire he riu ni ngicoka kuona maundu ri ndonire maundu mekundigithia fiu na niĩ mwenyewe ri ngiturahithite gutire mundu for the last 13 or 15 years gutire mundu uria ndaikaraga ona andu maraigua horo uyu ngiheana makamaka tondu for one niĩ ona muciĩ ndiathiaga twaikarire Murang'a tutekuhota nginya ona guthii kuria njiaritwo kana kuonana na andu aria twari nao arata taki twaikarire turi andu isolated yani no niĩ na family yakwa muthuri na ciana riu mathina maria ithuĩ tuonaga na maundu maria twageraga through ni undu wa tai ĩyo ri gutire mundu ũĩ ona mami araiguĩrĩire haha tai ĩno nĩ acokirie ndacokirie nĩ acokirie nĩ amĩcokirie tai nĩ aneirwo tai nĩ aneirwo nĩ acokirie after indo igana atĩa ndaikarire nayo ndaikarire na ona acokerio nĩ gũthiĩ na mbere na kũmĩkĩra ni athire na mbere na kumikira no ni agicokerio ndata-ini yake ni athire na mbere na kumikira akimikira ngawe no riu ri ni acokire gitiga gwikira tondu riu mawira maria matumaga ekire tairi ni mathira no we ni amikira ngite tondu hindi yo aneana tairi ni twaikarire kindu ki na no gatwire andu hindi ria waria rais kaundu ta kau tondu ni ahoti thamiri yake ni amwiria na ihenya thina wiha no ni tura take time ugo seek deliverance kana maundu spiritual gakora ni twandire muno na riu ndire ori tunaigua we ndweyaragia ndiaragia maundu ucio wa kuria na itundu taru riria kwa njoranjiria ti ndwari yake ndiramenyekanire wega niki kiamuraga ndinamenyekana onda ndungiuga na riu na nginya ngirakara ngiuga na postmortem ndagekwo tondu angĩkorwo mũtiramenyete kĩrĩa kĩamũrĩa ri riu eko postmortem niguo mũgũkĩmenya niki kĩamũrĩa ngimera ndegwikwo na ngirakara ngiuga ndegwikwo postmortem no ndacokire gwiciria ngiuga riu ri ndungitwira mandagitari tondu angĩkorwo matirona mũrimũ ũyũ matingĩkĩigĩrĩra atĩ turona ũndũ fulani riu niĩ ngiona ũndũ ũyũ ndararĩ wiki na niĩ ngamũragia ngamũria atĩrĩrĩ ũrona tarĩ atĩa ũndũ ũyũ nĩ ũrona tarĩ nomo akanjĩra ona niĩ rĩ ai nĩ ndĩrona hena ũndũ ũrathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ wakwa ngakĩmwĩra rĩu rĩ korwo harĩ ũndũ ingĩka rĩ nĩguo ingĩka rĩu ngakoragwo ndiũ kĩrĩa kĩanipushaga na kũu thutha tondũ niĩ nĩ ndonaga ta ingĩenda gũthiĩ tũkacarie ũteithio mahoya-inĩ kana kĩ no tũgakora atĩrĩrĩ tũrabanga maũndũ mangĩ ũndũ ũcio tũtirawĩkĩrĩra mũno yani tũkahoyaga mahoya marĩa mahoyagwo ma kawaida ma nyũmba na ũrĩa tarĩu ona aturwo mũno nĩ anjĩraga nĩ ndurirwo mũno hoyerai ciana mũhoere tũgakĩhoya no tũtireciria atĩrĩrĩ no tũ-involve andũ angĩ na maũndũ maya angĩkorwo wambiri kũnũmĩrĩra ndĩ augire wambiri kũnũmĩrĩra ndĩ kũ tene ona itegũkuona yani ona tũrehete nginya na Reverend Kevas nĩguo tũkĩmathikĩrĩria ona nginya clips ciothe cia news na kinya hĩndĩ ya hira othe ndirĩ tũtirĩ twaria kaũndũ kaigua anga maũndũ maya ndĩragerera kwanza he program ũrĩhaga Thursday ĩyo ndirĩ ndatĩra kuona Thursday rĩmwe mũrĩhaga na Pastor Ngaruya nĩ Pastor Ngaruya Kevas tũraigua kaũndũ karatũma wigue ta hena ũndũ hihi ũngĩteithĩka kĩroho ũiguithĩke gũka nĩ ndũrĩte njiguĩte no hinya waku na ũtuĩka reke ngwĩre ũndũ ũmwe hĩndĩ ya mũndũ kĩũndũ kĩu gĩa kwataki rĩ nĩkĩ kũgiragĩrĩria gwethana na handũ ũngĩteithĩkĩra tondũ angĩkorwo acaba kuma hĩndĩ ĩyo yothe 2009 until to date hĩndĩ ĩno ũrahurũkire na tũkiuge ũndũ ũcio hihi wekĩkire through ta ĩyo tondũ angĩkorwo thamiri nĩ yamwĩrire nĩ ta ĩrĩa na mũhoere ũrĩa yahoirwo
to be specific ati mundu aroiga ndirenda tai fulani iria yaku ihana ona gicoke kire ona ngai thina mbere na gwikira na ngithina mbere na gwikira giciria no urata uri andu makorogo mari arata akambia kudimutwo kuma principal gicoke mwalimu wa kawaida then it means ni mundu agitarakite akona speed iria rathie nayo no nginya tumecokie thi kuri andu mombetwa mari ya kunyihia speed ya mundu ya mwikire wa maundu twanona njata ikeiywo ikihumbirwo igikirio kana igicenjania tariu ri mwanake uyu wakwa uyu turiganitie nake haha ri he muthenya aroririe baba wao riri ahurukire ri after 2 weeks ri akiuria tatawe haha akimuria atiri anti tanjira kana ndi kuri kindu ta njata kana ndi kuri njata hiyagwo akimuria niki akimuria nie maundu maria ni nyonaga ri na maundu maria nyonaga ndadi no ria maundu life tutwarite ri no nginya akohe kaundu kana thii na mbere anti akikimwira tone akihunjagia akimwira ni uguo niguo njata cia andu ni cikaga atia ciago that means ne turakiraga tukona haha fiu ri uguo niguo gwathire ni kuri kindu kiairwo gitu kia muturire witu tondu uguo tiguo twari ni kugarurania ni urona ukiheo we no ritwa wina riaku no life ni ya mundu ungi uraikara maisha ma mundu ungi ugakiragwo nginya ni andu yani we wira no ni ukiritwo nginya ni mundu utari wira ona nduramenya kana atia thina uria wina guo ni muingi piu nginya ugacenjerio nginya uria wihumbaga akenjeria nginya kwikira nguo ona andu aria mamuwi mbere na aria mamuwi thaici tondu na riria akinyire Njiri thukuru andu othe ni monire mundu uyu uri okari ni mundu uronania ni araikaraga maisha mega tondu no akidimutirwo agithie Njiri immediately na no Njiri ti thukuru huthu ti dimutitwo gatukuguo it has taken a process ya mundu uyu guthie muturiro wake ugicokaga thutha na kiria arariho ukona gutitira guteithia gutire ona titakuri kai titakuri tondu kwaja struggle iria mastragurite kurikia thukuru ni nene muno fithi kwaja na tariu tondu niwe wakoretwo riu hindi iyo aingira secondary uguo ni athiete through a lot piu a lot uyu mwanake na niwe first born uyu niwe second born githomo-ini giake ni undu wa mathina macio ma baba wao riu ni ndaturite ona hithite itekwira andu gutiri andu riu maraigua ngiaria thaa ici ndiraria ona aria tuciaranirwo nao maraigua riu ni hindi ndiraheana rugano riu makona tari kurota ndirarota maisha ma muthuri ucio riu finally ri nona orohoria ndutigithagiria mundu baruthi imagine no harikia kuruta wira miaka hindi ria warikia kuruta wira mwaka wa mbere ono tathirite ugakua na nduri yani nduri kindu winakio onaki ni wathinika miaka yothe 13 mwaka wa 14 handu hogieterere ni mundu wothe ni agetagirira maripo gutikiri ndanakiona onaki nginya pension yake ndanona ndanamiona onaki agatire pension niki ni ndaturirie maru muthenya umwe ni riu ndonire ni kurathie uguo ri kurathie ri ni ndaiguire tha ni mwenyewe na ngiuga atiriri Ngai ndukareke guthie uguo so thiriria tu aturite arutite wira na kio mundu honest utangiuga ati no wagwike maundu moru kana yani kana gwiciriria kana uge ungihota kwaria undu umwe wake muru aneka na riu nona ndi gwathie u ucoke o saitani uria ndukanone kindu na kiri akahingiriria pension yake nona yani mundu ucio anaga destiny ya muthuri uyu kaibisa acoka atigirira ni ahingiriria pension yake ati ni aramikite sure ona korwo no araturire ri iyo angiramionire na struggle ningi pension angiramionire thutha wa struggle kunene
tondu no ona riu ona aria makarihwo maritanire nake we ndagakorwo eho nona yani roho ucio no urakuma thutha kurare magaguku process kagwa pension niki tondu ari na ndakiriite na runi ungiaga gukiria thukuru kundu guothe ri ndungikate ndungiheo pension yaku na runi kuma cukuru tondu wa roho ria ndakwiraga atiriri no gukomba na ithe cio ndukire thuru gugikomba aikigiro roho wa gukomba gukomba uguo agakomba nginya cukuru ndarakirio pension ihinda ni rikinyire na riu ri no principal ndangigikũrĩhĩra na mbeca ciake no muhaka ukirihe niguo wike atia ukirio tona riu da create riu riria aronire maica ni mamuthi uguo na ni arwara ri na family riu aranjia kuga riu gwika atia riu ta riu ndamutiga ri ndimutige na no wona riu nginya kire ingi mutigira hatire ri riu gwika atia niguo akigeririe kukiaria na principal wa thukuru ngikimwira riu ni ngwiciria uria tungitaithania no matiagikoretwo mataithanitie akihuruka arorire ihinda rigana atia arorire kuma March othe wi nginya mweri riu last month September riria akihurukire tondu ena uramutiritaga na kimbeca ithuĩ ri maica ni ucio wona hau agera hau ri uyu kuingira niwe urakaga ati niwe urageragia kuthondekithia baba wao akendia indo ciothe ciake cia nyumba taru nginya na computer arutaga nayo wira online agurite goro muno akiendia ndona nginya uko gutirite twendetie nginya na TV gutire twendetie kira kindu hakwi mundu endie gitanda kiria akomagira tokendi ndo cia nyumba cia kitchen ciothe everything tondu ni akomete gikuyu giki gwiciona hindi ndakugurire ngikwira ni akomete na sarethi na riu ararigiriria KU ithuĩ tũgĩkĩhata indo ciothe iria twarĩ nacio tũkĩendia nĩguo tũhote kũrĩha mbirũ cia thibitarĩ na kũgũra ndawa tũgĩkinya hau rĩu mũico we arakĩhurũka no tũtingĩkĩrira nĩ gũikara thĩ kana gũikara mũgeka-inĩ onawe mwenyewe no wacokagia ngatho akaiga niĩ nĩ ndona mũgeretie oho ũrĩa mũngĩhota na riu ni kindu kiria giatumaga riu nyone tondu ni mundu njui ni mundu riu ni ndoi ni njui ati ti kuherithia yani ti gutuherithia kana gutuma ciana ciake ciage gukorwo mundu agikinya haria angiendire ni uria maica mekaga mundu no riu andu ni monaga ni manguaga makona ta ndi mutumia mukigu aria matatu mbere yo ati taru na hendi mwiritu we wakwa ageka class 8 ri headmistress wao ni anjiririe atiriri tuthie tukanyitithie muthuri wakwa ati ni ciana arareka kurihira thukuru ni mundu wari na mbeca riu matioi maica make ni macenjirie akijira ati ni akunyandikira marua thi gwa cibu tukamunyitithie ngimwira sa ngimwira sa ni njui ti kureka kurihira ciana thukuru ni maica haria mamukinyitie ndoka nĩ ndigirwo nĩkĩ nyũmba ĩna ite nyingĩ cia plastic ona ngwĩciragia nĩ ageni hiũ ra expect koguo ndiko kĩmenyaga nĩ ite wendirie na rĩmwe
mundu ta ucio riu ahurukite ri gutiri undu ungi ungirekire utiga kwendia kiria ungihota nigetha utigire no amu rigitithia uri ungirahotire ona utari mbeca maita maingi thina woka ukoraga mundu na family yake na no muremwo ringi ni gutuika no muremwo ni gutaragiria mundu wothe uria woka muturire-ini wanyu thina uria uramugia mundu angikinya kwendia gite giake kia nyumba ucio ni mundu uraremwo ni kuhingukira andu kiria ngoro yake kana uria ngoro yake iraigua akona ikatunje kio uria ingihota du aikara kei thibitari nigetha akue arari kei urifaro kana arariko arari kei urifaro aikarite 22 days nimakoretwo mwarie before ahurukite ni twaririe kindu thaa 2 na ndagika 5 ni ndamuhuragira no nginya ingiahurire after every 1 hour kana ndagika 30 ndimuhurire niguo menye uria araigua tondu rimwe ni ndagaga fare ya guthie kumurora riu ngahuthagira thimu hindi yo ni anjirire riu ri ni ndakinywo ni handu ndirahota kuhihia ngimwira ete ndagitari amwire ni arari mundi kuhihia akinjira tutikwaria muno tondu nginya energy ya kwaria riu ni irarema agigitana keiu ni maigirwo ngengere hau akahura ngengere akihura ngengere na ndagitari agiuka oka in fact ri ona ndari acokire riu ni nasi wokire agicoka agithie gucaria ndagitari okari agiuka na oxygen oka na oxygen ri ona oxygen yo ndanyuire no kiria makiona acio riu mari na makomete nake rumu imwe ri nio manjiraga monire oka arutwo na gitanda agitwarwo na kuu tondu na oxygen ni aremire gwika wakihuruka ndwariku ndiarikuo kugura mutia kuri mwari ciugo cia mwisho hatiri undu ngitwaririe tiga kunjira ni aramire mwende kuhihia ngicoka nginengera maicani ucio thimu ngimwiraria na dadi makiaria nake akimwira dadi ongoro ndurahota kwaria weri amba ukome akoma ndokirire ringi ciana ici nike ciekaga tondu ndakigua kuma hindi o yothe onacio no igicabite riu ri gutiri undu mekaga tigo cio mukuru ringi urema uhotaga gukorwo akiruta twira twa online ri ekaga editing no turite ama supportete na aga support baba wao kuma riria ritaire muno na njira nene piu ona keriu ndirona ona already ni mundu depressed ni mundu riu hanite ta mentally sick nundu wa undu uyu riu nake uyu ndari undu ekaga ona mwiritu no gucaria twira twa online rimwe na rimwe o mundu ungimuhura umwe ti ati ni handu onaga mbeca mwanake nake uyu ndekaga undu onake ndekaga undu aikaraga uguo aya nake mwiritu mwiritu ucio arikirie thukuru nake agikara uguo athomagira ku athomagira Rusho Girls Rusho Girls koguo arikia form 4 gutire handu hotire guthie ule mwiritu nake athomeire ku ule athomeire Chania Girls akaima hau agathie KU agatiga ni kwaga mbeca ndarikirie guthomera KU athomaga kothi iriku Mortuary and evaluation na kingi haya Ngai ni mwahokeku ona tugethaga mbeca icio turetha 340
na nä njå ä kwä andå ingä må no maratwä rå ra thä inä wa thukuru icio ciothe wagweta å thä rå ngaos kå rä a thomithä tie wagweta gä curu secondary wagweta kå kångä Kanunga boys na rä o ingä wagweta na Njiris na Kaga secondary nä njå kå u guothe kwä na old boys arä a mathomagä ra kuo na hihi ona arimå na no nyende mangore inbox nä tondå no manyitane mamå rä hä re rå nä rå u nä getha å hote gå processrwo pension rå nä rå u rwä Njiris nä rwa mbeca cigana 250 250 niä nä njå old boys acio no mahote kå nyitana na mamå rä icä re ngiri icio 250 onokorwo ndana enjoy pension yake rå nä rå u rå rä hwo nä getha må tumia ahote gå processrwo rå nä rå u tondå as we speak ciana ici ciake ciothe å rona rä u ciä må ciä gå tirä må ndå wä wä ra onake mwenye ndio ararä akä ona tå gä ethaga mbiru ya kå må hurå kia kå rä ha kå rä a mocarä koguo agä komete for a whole month nä å ndå wa kwaga wä ki na nä njå no tå kå coka ndä må gererie process ya deliverance nä ngå må rehera spiritual person må ndå å ngä må teithia nä getha må hoere na må separate na roho å cio tå no å coke onaguo må rå mä rä re nä tå hoe Ngai må no amå gitä re njata cianyu itiraiywo ucio wekire uguo amenye ati njata cianyu itiraiywo na nä ekuona må gä therema na nä ekuona må tå rä re wanyu kä agä re gä keno gä ake nä hä ndä ä yo araigua atä nä må kwendia itä nä getha må thuri å cio athondekwo na Ngai nä mwehokeku igå rå rä a maå ndå mothe nä ngå heana namba tondå hä ndä ä rä a wahutia må ciari wa bamĩrĩ wahutia ciana ici destiny yacio ciothe tondå ciana ici tarä u å rä a watigire kothi ä rä ekaga KU nä å ndå wa kwaga bithi na ithe nä arathomithia aya angä othe må tå rä re må ciari wothe endaga kuona mwana må tå rä re wake å kä agä ra nä ngå heana namba ya thimå nä getha tå hote kå raise mbeca icio na ihenya tå rä a tå ngä hota namba yake nä 0722 329 751 nä tä yo 0722 329 751 ä kå ruta Salome wa irimå Salome wa irimå cuhä nä rä o rä twa rä rä a rä kuma hau kä rä a Ngai witå egå kå hotithia na inyuä old boys na Alumni arimå arä a manathomithia Njiris na kå u kå ngä guothe ndagweta na arutwo arä a manathomithio nä må thuri å yå nä njå no ko hihi hä ndä ä yo ararä muoyo kana hä ndä ä yo aratangä kagä ra thibitarä må tiamenyire na tondå nä arä kä tie kå hurå ka rekei tå må he gä tä o kä a må ico tondå nä må kä mwä na anatuä ka kä rathimo kå rä inyuä ana må thomithia må kagä na må gatuä ka andå anene bå rå ri-inä andå acio othe niä no nyende Ngai witå amå teithie må hote kå rå gama na bamĩrĩ ĩno old boys acio othe nä njå nä ngå må he namba yakwa ngä rä kia na nä getha må ngä hota tå rä kie kå rä ha mbirio ya rå nä rå u rwake rwa 250 at least bamĩrĩ ĩno processrwo pension ä yo nä getha onokorwo å rä a wagwo nä kå pension ä yo ndanamä enjoy at least ciana ciake cihote gwä teithia na pension ä yo na Ngai witå nä mwehokeku andå a mathomagä ra kå rä a Njiris na tondå nä njå kwä na andå me haha mathomagä ra kuo na cukuru icio ciothe ndagweta no må hote gå cia link ä no kå rä arä a hihi mwä mwathomaga nao na nä njå Ngai witå nä ekå må rathima må gä ka å guo tå rabatara 340 twambe tå hote kå rä ha kå rä a mocarä na thibitarä nä getha mwä rä å cio hote kå rekererio ambe ahurå kio akahurå kio kå mama akahurũkio Nyeri Karatina akahurũkio kå rä a Nyeri Karatina na tå ngä hota kuona mbeca icio må thenya wa må thä tå nä njå nä ikuonekana kå ndå akona wasiwasi mama mbeca icio tå kuma haha twä nacio nä getha wona twaciona rå cio må bange må thenya wa mathiko tå nä njå nä ikarä te mocarä må no nä må ikaru gå bangwo må thenya wa mathiko na nä ngå tigä rä ra atä må thuri å cio nä twamå hurå kia nä ngå tigä ra må thuri å cio nä twamå hurå kia ona ihenya tå rä a kwahotekeka tondå Ngai witå nä mwehokeku nä ngwenda twaranä rie na the son second born na nä njå na first born no tå ranä rie nake space nä kä rä o rä reke twambe twaranä rie na second born nä getha at least onake atwä re o kaå ndå
So na ukamite ukamite tu karibia mdomo. Okay. Naona kwa leo naweza ongea. Okay, toka idea. Mriega chatu niongee Kiswahili. Okay, ongea Kiswahili. Nashukuru sana viewers wote wa Farodhi TV. May God bless you as you continue standing with us. The best thing ningetaka sahi pumzishe tu babangu. That's all I'm asking for. Yeah. So najua ulikuwa rafiki ya babako na mlikuwa mnaongea sana. Yeah. Haya mambo alikuwa anayapitia, nyinyi mlikuwa bado mnayaona? Tulikuwa tunayaona, lakini hatukuwa tuna understand fully juu pia tulikuwa wadogo hadi kifikra. Lakini ulijua wakati alikuwa principal? Nilijua juu pia hata tulienda naye shule yenye alikuwa mara kadhaa kwa kadhaa. Wakati alikuwa sasa ameanza kudimotiwa, mlifikiriaje kama watoto wake? Sasa hiyo unajua pia alikuwa ni kama anatuficha sana, hakuwa anataka tupate hizo fikira za kuwa depressed na nini. So vile tumeendelea kuwa older ndio tumeenda tukijoin dots what was happening. Na hizo nyakati zake za mwisho mliweza labda kuongea akiwa hospitali ama kabla ingia hospitali? Mlikuwa mna share mambo kadhaa labda kutaka kujua baadhi ya mambo yaliyomuaffect kabla retire, what happened? Alikuwa anatuambia alikuwa anatuambia vile anatupenda, vile hangetaka si alichagua kufika hapo. Na tulikuwa tunamwambia tunamuelewa na hiyo si everything. Tulikuwa tunajali tu apone, maisha yaendelee. Tuko na any other business ati tulikuwa tunapanga kitu ati ya maana. Sasa hiyo tulikuwa tunataka tu apone. Okay, sawa. Wacha tusikie. Unaitwa nani wewe? Mimi naitwa Mark. Mark nani? Mark Shuhemoi. Sasa hizi unafanya nini Mark? Sasa I'm jobless. You're jobless? Yeah. Na sasa mna survive aje na mambo? So unaishi hapa kwa mama? Yeah, naishi hapa kwa mama. Unaishi hapa kwa mama? Na mnakula nini? Sijui, nguvu tu za Mungu si. Hizo ukuja tu. Pole. Pati ya sister hapo. Ikaribisha hapo kwa mdomo. Tusalimie. Nawasalimia nyote mnatutazama. Kwa sauti kidogo. Naitwa Mombi Mwai. I am the third born in this family. And I want to say thank you for all those who've stood with us, for those who are coming to stand with us. Tunashukuru sana pia kwako kwa kuja. Tunaomba usaidizi tuweze kupumzisha baba yetu. Yeah, that is all I can ask for now, because baba yetu ndio amewaleta hapa. Ningependa sana to give him a dignified send off, because he made sure to give us a dignified life. Yes. What is your experience mkiwa na dad? Na mama, na ningetaka unipatie simu, nasikia inaingia pesa. At least tukue tunaambia watu mahali tumefika. So what is your experience na dad wakati alikuwa uhai kama mtoto wa msichana mwenye ameongoza? Unajua watoto wasichana sana huwa karibu sana na mababa zao. Yes. What is your experience? Mlikuwa mnaongea zipi na dad wakati alikuwa uhai? My dad was my number one fan. Naweza sema hivyo. Amenichunga sana. Hakuna kitu singeweza kumwambia ama hakuna kitu hangetaka kunifanyia. Amenifanyia kila kitu. Na he was ule alikuwa ananipush. I remember the last time I spoke to him at KU referral. Ali make sure kuniambia niishi maisha mzuri. Napenda kukaa kwa nyumba. Kwa shaka insist nitoke niishi maisha mzuri. Juu alikuwa mtu kupendana na watu, kutembea. Na alikuwa nitakiwa maisha. So ningetaka kumpatia his last respect. Na
Yeah, tulikuwa na relationship mzuri sana. Ni kiwango gani alifika akashindwa kukulipia school fees ukaona sasa maisha imegeuka na ulikuwa unajua hapo awali alikuwa na watunza vizuri? That is after class 8. After class 8 I performed really well. Nikaitwa a national school, but I was unable to go, so nikaenda Chania Girls. And then I performed well as well. Nikaweza kwenda KU, but in my second year nikashindwa kuendelea. And I didn't fault him. Niliona tu ni maisha juu si kwangu peke yake. So nikasema tu maisha iendelee. Ulikuwa unasomea course gani? Nilikuwa nasoma project management, but specifically in monitoring and evaluation. Yes. Ulikuwa mbakisha muda gani umalize shule? 1 year. It was a diploma taking 2 years, so I did 1 year. Saa hizi ukamanage kurudi, unaweza endelea na umalize? Wanaweza kuruhusu urudi? Yes, I think I'm still in their system, so niku process tu. Kwa hivyo tukapata mtu hapa aruhusu kukurudisha umalize hiyo mwaka moja umebakisha, unaweza rudi shule? Yes, I would. Okay. Najua Mungu ataguza mtu mmoja hapa, na kuna watu wanapenda masomo sana na hawangetaka kusikia ati umeenda KU, babako hayuko. The only hope you had is your dad. Hata kama alikuwa ameretire, you are the only hope. He was my only hope. Sasa na yeye utajua Mungu yupo, na najua kutapatikana tu mtu hapa na usikie amekulipia umalize hiyo mwaka moja umebakisha, si ndio? Naweza shukuru sana. Yes. Okay. Na my brother hapa amesema umesomea nini? Sawa. Mpatie mic wangu. Umesomea nini? Mimi skills zangu, I can also do some video editing. Yeah, because nilikuwa na machine nilikuwa nafanya nayo, but I had to sell it ndio tupate pesa ya medication. You had to sell your machine? Yeah. Ndio mpate medication ya dad? Yeah. So from there, sijai pata job ingine. Yeah. Jesus is Lord. Ni watoto wangapi wanaweza uza vitu zao za kazi ili baba yao atibiwe? That is an interesting thing. Na najua Mungu atajitokeza kwako pia. Due to that reason ya kuuza vitu zako ndio babako atibiwe, najua pia Mungu ataguzwa. Yani Mungu atakufanyia kitu. Sawa. Amen. I know God will do something. Before hii mambo yote tunafanya iishe, I know God will do something. Sawa. So wewe just be calm, na usikuwe na wasiwasi. Okay. Because I know God will do something. Na kwa hivyo ukapatiwa mashine nyingine, unaweza endelea na kazi? Naendelea tu immediately. Okay. Yeah. Sawa. Najua hapa kuna mtu anasikia na labda mtakuja inbox yangu. If you can do one of those things, unaweza support msichana mwaka mmoja amalize shule. Kijana kama huyu, hiyo mashini yake at least irudi ndio aendelee na maisha. I know it is possible. Najua kuna watu hapa Mungu ataguza ndio tuweze kuwatoa kwa nyumba. Wacha tuongee na msichana. Hata hujui Kikuu? Okay, sawa. Tusalimie. Habari zenyu all viewers of Faridhiwadhayo TV. My name is Njiris. I am the last born, and I want to thank everyone for viewing and coming here to support us, specifically Mr. Faridhi for coming here today and taking your time to listen to us and to help us. Asanteni sana. Experience yako na dad wakati alikuwa uhai? My experience with dad was, I can say it was the same as my sister. He was very supportive. He was my number one fan as well. He always told me nipende maisha, nipende kukua better for myself. Nitake maisha mazuri, nitake kukaa vizuri tu. Na How can you describe your dad? My dad was a very outgoing person. My dad would make friends with anyone. Dakika mbili tu mmekuwa marafiki already.
na alikuwa mtu hardworking, mtu anatupenda sisi wote kama familia yake. Angetuambia hivyo kila siku. Angesema nawapenda sana, na hata kama maisha iko hivi sahi sio kupenda, mnajua ningekuwa na uwezo kungekuwa different. So he was a loving person, a respectful person, a respectable person, a hardworking person. Alikuwa tu mtu tu na admire kama mtoto wake, na muadmire sana. Yeah. How do you feel that now dad has gone? Hautapata nafasi ya kuongea na haukupata nafasi ya kuongea na yeye kabla aende. Umekubali kumrelease kwa roho, even though you know it's hard, but unajua watoto wasichana kuna ile bonding kati yao na mababa zao. To be honest, ni kama hata bado sijakubali. Yeah, I'm like still shocked. Yeah. Okay, kila kitu itakuwa sawa. Sasa hizi unafanya nini? Before nilikuwa na online shop. Nilikuwa nikiuza beauty products, but it plummeted kwa sababu ya stress and helping my dad, you know, medication. Yani nyinyi wote mlimaliza kazi zenu msaidie dad? Yes, unajua bado kulikuwa na matumizi ya huku pia. Kuna, you know, rent, there's food. Yes, and also dad's medication. Yeah. So what was your dream ukimaliza form 4? My dream was to start a business. Naamini mimi ni mtu business oriented sana. Nilikuwa nataka kuanzisha biashara na nikuwe a big business woman. Okay. Kwa hivyo hata kama huku ingia university ama college, you're still okay? Ningetaka kusoma. Ni vile hukutaka kuwekea babako mzazi wa mzigo na hakuwa na uwezo. So ulikubali tu venye maisha yako? Nilikubali tu. Okay. Lakini iwapo kunaweza patikana nafasi ya kurudi shule, unaweza rudi ama ni kazi ama what do you think? What is next? I mean, what do you think you can do in life? Or what are we expecting you to do from now? Now dad is no more, and actually life has really changed because mama hayuko kazi. Hawa wengine hawako kazi. Wewe hauko kazi. At least mama lazima alipe nyumba, lazima akule. Wewe pia lazima maisha yako iendelee. What do you think is the next thing you're going to do? Ningetaka kuenda shule. Pia nisome. Karibia Mike. Ningetaka niende shule nisome. Na pia ningetaka nifanye biashara at the same time. Okay. Ungetaka kufanya course gani? Maybe if kunaweza patikana mtu anaweza sponsor? Ningetaka kufanya kama hiyo dadangu anafanya. Monitoring and evaluation. Monitoring and evaluation. Ungetaka kufanyia wapi labda? Kule tu baba yangu alisomea Kenyatta University. Kenyatta University. Hiyo sister anafanya 2 years. Yes. Okay, najua tutakuwa na nafasi ya kuongea na nyinyi after haya mambo yote yameisha. The only thing I'm interested in ni utaja hivyo because God can touch anyone. Hao watu walikuwa wanasoma na babako, wale watu walisomesha, hizo shule alisomesha, kuna watu wanasikia. So it's good wasikie, sababu kuna watu labda wangetaka kumtunza babako hata kama hayuko uhai. Sawa. So the only thing I can tell you kama watoto wake, remain focused. Yes, he is normal, but he still remain focused. When ni mtoto msichana, you still young, you have a long journey to go. Akiwa mahali atalazwa, atafurahia akiona ukisucceed katika maisha yako, si ndio? Kwa sababu labda angefurahi sana akikuona ukisucceed wakati angekuwa uhai. But now he is no more. Angefurahi, angetaka labda hata kufurahi wakati amelala mahali pale, akiona ati kuna vitu unafanya zinakusaidia katika maisha, maana ni mtu alikuwa anapenda masomo. Sawa. I know there might be a lot of battles spiritually, but najua kutoka sasa, because we shall do so many things behind the scene ambazo labda zitasaidia maisha yenu kuendelea, masomo yenu haitakwama na hata kazi zenu hazitakwama. Now that we have taken over and tumeongea na mambo mingi sana, we shall deal with all things
spiritually and kila kitu tutashughulikia kuhakikisha kwamba whoever had an agenda ya kuamaliza nyota zenu or even other things to make sure that your life imesimama haitasimama tena. So msikuwe na I know it's a hard time for you, bearing in mind mom has shared the story, zingine labda hamkuwa mnajua na labda ziwashtue. There's no time to worry. Sawa? Yes. Mungu ako na haja na nyinyi. Yes, dad is normal, but Mungu ako na haja na nyinyi pia. Sawa? Yes. So msikuwe na wasiwasi. All shall be well. Namshika hapa. So Mortuary wa Farundi wa TV na nijui kwina andu ingi muno me hau mangihota guteithiriria ciana ta ici nijui na kuri andu ha mangiga ithomere nja wa bururi no ithie na igathome na maundu maingi muno na hari mundu ndona ndigutira ngimugweta ritwa njira watching the ongoing program the late teachers family happened to work with TSC though based in Nairobi. Njiris school is in Murang'a region where there is a TSC director. Guide the spouse of the teacher or visit the TSC office. The family should also know that their kid's pension is heavily protected by the RBA regardless of who the teacher owed that. So under no single circumstance should be the teacher not cleared in order to allow for the pension, and at the moment death gratuity. Let them raise the issue with TSC office, either the region or the sub-county, and they will be assisted at no cost. Okay. Nijue tukugeria kurumirira maundu macio mothe nginya office cia TSC na ki na nijue Ngai ni gutuhotanira tondu nijue kuri andu maratwirorera a TSC. By the way, ona nene acio nijue no megukinyirwo ni uhoro uyu ni wega mamenye ati mutumia uyu marathinikire na muthuri wake even alitaite ndangera processiro pension yake tondu ena thiri roni akombeta kuria Njiris. Struggles icio ciake cia kiundu kiu giothe ni iratumite akorwo agikomba haha na haria na ona thutha wa kurwara ndwari-ini iyo ndanahota kugia na undu ucio wa guteithika na pension iyo atimurihire bill teo probably tokorwo pension iyo niyo imite okoda grastra gurire muno mwana tocio ni agirikitie KU ndagiarugamirie mathomo make one ngeigeria cukuru ndagiarugamirie mathomo make no riu tondu ni arikitie kuhuruka nyine njui kwina andu maratwirorera na ni njui ni meguteithiriria thiini wa process icio ciothe gutigiria nginya pension iyo ni onekana na ni njui ni tuko tukirumirira undu ucio Ngai atuteithia na atuhotithia nigetha undu ucio korore mwega. Riu andu Ngai twina mahinda manini muno makiria ndigia tuikare ha muno na ni njui ni ndaheana namba ya Sarume aletwa Sarume na nijui no tuhote kuraise bill ya ngiri 340 na ihenya muno tore tungihota na thank you muno namba ni 0722 329 751 nijui turi andu 500 marerora ma kindu na andu aya 500 ma kindu kuraise ngiri 340 ni mbeca nini muno makiria tungirutira family no ni tubataire rindi hinde iritu hario tutigweterera tuone makendi ici ingi itigarite ati nigetha mahota guthika babao. It is so sad tutigweterera ati ningi tuone marira mao mathirite ni undu wa gukorwo makirihira babao bill. Ni njui ithuĩ twĩ haha no tuhote gwĩka ati no tuhote gukorwo tukiriha bill yo na ihenya muno. Koguo namba ya thimu ni 0722 329 751 niliona kuri andu matumite ni kuonge magweta thaa ici 0722 329 751 onu wa baba wao onu orikitie kuhuruka hari ga video ngumwikirira ku YouTube gathondeketwo ka mbica ciake ari mawira-ini make matiganite no uyu niwe baba wao ucio urikitie kuhuruka na mbica no ngomiga haha nigetha gikare haha nigetha ya hindiria aikaire wega ni hindiria aikaire wega. Okay, koguo iyo ni mbica ya hindiria aikaire wega na tukihoka Ngai maundu mothe mekwaga. Thank you mundu gwitwo Margaret no atumira ciringi 4,500 Frecia no atuikiria ciringi 5,000 Ngai witu akorathime. Rosemary no atuikiria ciringi 100 Ngai witu akorathime muno makiria. Ngiri ni oka kuma kuri Elizabeth, God bless you. Nituikiria ciringi 200 kuma kuri Rosemary, God bless you. Tuikiria ciringi 300 kuma kuri Jane mwathani akorathime. 200 kuma kuri Pauline, God bless you so much. Ngiri kuma kuri Florence, 500 kuma kuri Zakaria.
thengi muno makiria Zakaria ndaikirio 500 kuma kuri Agnes ndaikirio ciringi 100 kuma kuri Kellen ndaikirio 1000 kuma kuri Beatrice ndaikirio 200 kuma kuri Ann ciringi 200 kuma kuri Mary ciringi 10,500 kuma kuri Rose ciringi 100 coka kuri Equity ciringi 50 kuma kuri Peter 200 from Mary 200 kuma kuri Alice 300 kuma kuri Liza ciringi 1,000 kuma kuri Hannah ciringi 1,000 kuma kuri Regina ciringi 5,000 kuma kuri Frecia ciringi 7,500 kuma kuri Lilian ciringi 10,000 kuma kuri Priscilla 1,300 no tuthiete irathi kirogaga he nado haya namba ya thimu ni 0722 329 751 0722 329 751 Jeni yatukiria ciringi 500 200 kuma kuri Anastasia Neshoka 300 kuma kuri Mariam. God bless you so much. No tuthiete wega Masi yatukiria ciringi 200 nigwikira ngimo updateaga tugithiagaga turafatara ciringi 300 ma forte turi andu 500 ma 10 marerorera ni njui no tuhote gwika kaundu kega we uteithitio na ngiri yaku we uteithitio na 100 maku meri we wina ciringi 100 maku 5 we wina ngiri 10 we wina ngiri 20 ona we ungihota utuhe ngiri 50 kana ngiri 100 ndi tugucokeria Ngai ngatho ni no nyende family no tumateithiririe kuhurukia muthuri ucio reke muthuri ucio uthomithitie njiarwa na njiarwa miaka yo yothe cikegwatira mawira manene bururi-ini cikaumagara igathie kundu kuraya na nyoni andu angi makiuga ndathomithirio biology ungiakuga ndathomithirio ngaki andu ingi muno magereire thiini wa muthuri uyu ni njui andu acio othe athomithitie amwe ao ni macambiki ma Barothi wa Thayo TV na no mahote guteithiriria koguo muthuri ucio gwitwo Simon Mwai ni athomithitie andu aingi arimu akuria Njiris arimu akuria Kaga arimu othiru Gauss arimu akuria Gicuru arimu akuria kuretwo atia Kanunga ni njui ni murerorera ni njui arutwo aria othe athomithitie kundu kuu guothe ona kuria athomagira Chinga Boys kuria aria magithomaga nao kuria athomagira Nguvu ona kuria primary andu acio othe ni njui no makinyirwo ni uhoro uyu please aikono tuhotereke tuhurukia muthuri uyu na at least tutige twarora uria pension yo ngiuma kuria nigetha runi ru rurihike na tuhurukie muthuri uyu nigetha family yake gie na thayo tungimuhurukia riu ayangi Ngai ni gucoka nake ahingure mirango tukugeria gwika maundu mothe nginya spiritually na nigetha family ino ihote guteithika na njira ciothe thank you bra mwana maciringi 300 hewa tumaigana Alice thank you 200 kuma kuri Penina tuga kindu kiuru no gifungo ona thengi ukuri ucio atuma ciringi 50 anything give us anything gutiki uturegete igana kuma kuri Moses 200 kuma kuri Faith 500 kuma kuri Charles 1000 kuma kuri Lucy Masi 200 na no tuthiete muno makiria Ngai witũ mũrathime mũno inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma 200 kuma kuri Mary God bless you so much no tuthiete wega biũ uthiete wega biũ 500 kuma kuri Jane God bless you so much no tuthiete wega biũ na hari muratonge wakwa still wa ndumira ngirigire thimu-ini yakwa God bless you so much ni njui ni wemenya ni wemenya Ngai witũ kũrathima ikia ngirigire Pauline atwikiria 3,000 Charlene atwikiria ciringi 200 na no tuthiete wega biũ Ngai mũrathime mũno inyuĩ mureka ũguo atwikire ciringi 50 God bless you so much Marion asante sana nginya 500 ciringi 50 ciringi 100 ciringi 2,000 3,000 wa 20 wa 50 kiria Ngai witũ gukuhotithia at least tuhote gutigirira bilioni ya thibitari-ini yarihika na nigetha muthuri tumurute kuria Mortuary kuria Mortuary kurongerereka mbeca o muthenya tutingireka akome kuihinda iraya ona no wega oime kuwa hurukio nigetha roho wake uhote kuhorera Catherine atwikirie ciringi 1,000 witũ kũrathime Catherine witũ na no tuthiete wega muno makiria no nyende andu aria maratwirorera mwitikire gukua murigo wa muthuri uyu
family no mutimi ona ni ndimio ende kugaira marangaire ngai cio ratumiri ona ndina kesi nyingi thikiririe kesi yao na ndimateithiririe undu ucio tanakira tondu ta imagine haria marakinyite ko marendetie nginya itiri. Can you imagine mwanake akendia computer yake na yangi makarugamia mawira mao? Ni ura imagine ukinyite handu ta hau ucoke ukiria hau mangirekire ati ungi rikuguo onokorwo ndu moi reke turugame ithenya-ini tumanyitire na kiria mundu enakio kaba wiimetu kanyamu kanini urugame na family no atiriri andu Ngai twanacemania na andu aingi twanacenjania nguo citu na andu na mana Ngai agatugitira Ngai agatumenyerera ndirakirire uguo ndirarikana handu ndaikaraga hindi ndaiyagwo nguo igacoka ngakore icoketio after 1 week no ngoya na ngekira no Ngai akangitira ucio waiyaga amitwara guku na amicokia ni undu wa thina uria ndinaguo no ngumikira. In fact aingi aitu tukoragwo na wasiwasi muingi muno tondu nguo iyetu na ni nguo njega ni uturagwo muno koguo uragia gacokia uri wikire na nduwe mucoki aramitwarite ku no Ngai agatugitira. Ni maita maigana nguo yaku yana uyu kana wanateithia na mundu muru nguo agathie ringi ona akaremwo ni gwika undu uria kwendaga na Ngai agatugitira. Waririkana undu ucio rugama na family no na Ngai ni gukurathima. Thank you Sarume. Sarume na tuikirie shiringi 1000 ndio itokurathime muno makiria Sarume. Miriam na tuikirie shiringi 500, God bless you. Juliet na tuikirie shiringi 500, God bless you. Hana na tuikirie shiringi 500, thank you. Alice na tuikirie shiringi 2000, God bless you. Joyce na tuikirie shiringi 200 ndio itokurathime. Lilian na tuikirie shiringi 100, thank you. Rose na tuikirie shiringi 100, thank you. Anne na tuikirie 150, God bless you so much. Na no tuthiete wega muno makiria. Bigeti hanini nyambiririe kumu update haria tukinyite na Ngai ni akumurathima. Ndira gucokera namba ya thimu na thank you kuri ari othe maratuma, thank you kuri ari othe marerorera, thank you kuri ari othe marashare video no kuri andu ao na arata aria marashare because nona rugano ruru ni rukuhingura andu ingi maitho, andu aria mehuthira ya kuheana nguo, andu aria niraigwa tai nungiciria kindu ta tai ni indo cigana twanaheana. In fact ndirorithia andu turari nao na ni atumia ndiramoria atumia ni waheani nguo gukira nginya arume. By the time ukore mundu me kuhe nguo muhe, it's so weird. Ona tira hivi it's rare kiundu tuona ngire weird muno, but women do niga na mane kora handu ni tahu na matimenye ugakora we maundu maku mathiaga zigzag ndumenya ndiki giathire na mbere ugeciragiria no ngajata yaku ya yiro ugacoka ugekora ona wahingurwo maitho ni video teno tondu ngira cirio tocio hino ku affect kuguo twanekora maundu-ini maingi muno no Ngai agatumenyerera na agatugitira. Riu kuguo thank you muno makiria Karo na tukire ciringi 100, thank you Girini oka kuma kuri Peter. Jacinta ni atukire ciringi 300, God bless you so much. Martin ni atukire ciringi 300 na no tuthiete na mbere wega turabatara 300 mafote na ni nguhoya tu we uratwirorera kanyamu karia Ngai eguguteithia. Ni ni njui muthenya wa Tuesday na tunijui pesa ici ni tukura tucionete maitu wona twaciona ruciu mubange horo wa mathiko matuhurukie muthuri ucio nigetha mbiru ni wethierehwo muthenya wa Monday ni nguhoya Ngai andeithie hote kuonekana nigetha muthenya wa Monday tuthie turihe mbeca icio kuria thibitari gubangwo muthenya wa mathiko na tutige twamuhurukie kungihotekeka athikwo na ihenya o toria kwahotekeka. If it is possible athikoro na ihenya tondu ni Ngai ni agututeithia na mbeca iria turetha muthenya wa umuthi ni njone cikuonekana. Susan ni atuikirie ciringi 2,000 Ngai itokurathima muno makiria Susan. Asante sana. Kugo kwa ihinda riri no tuthiite na mbere wega. Namba ya thimu ndimicokere ni 0722 329 751 kindu kiuru mano kifungo 0722 329 751 0722 329 751. Kiria mundu enakio nikio aratuma kugo kiria Ngai witu gukuhotithia itikira tu ugutuhe. Tulia mundu akiuga my sister in 206 alibiwa viatu zikiwa zimeanikwa juu ya mabati zikauke na kutoka hapo akaanza kupoteza fahamu na akienda hosi hana ugonjwa na 207 akakufa. Hizi mambo hufanyika, sio mzaha. Andu aria mahete story ciao cia uria maigirwo nguo na magikora maundu-ini na angi makarutirwo ira ni mafamily mao uria mekirwo yundu ta icio magicoka magikua ni aingi muno. We wanayo no Ngai ndakuragi ndarekire okue, we wanayo Ngai agakugitira
no nawe wiyetwo ndũgũkua tondũ nĩnjũĩ through kĩũndũ-inĩ gĩkĩ andũ aingĩ nĩ mekũhingũka maitho na andũ aingĩ nĩ mekũ-avoid maũndũ mangĩ na andũ aingĩ nĩ megũteithĩka spiritually. Na nĩnjũĩ nĩ ndamenyithio Reverend Kefas nĩ akinyĩria ũhoro ũyũ na nĩnjũĩ nĩ egũtũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra nĩ ateithia family ĩno na nĩnjũĩ no tũgũka nake oro gũkũ nĩnjũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmũrũmĩrĩra na niĩ nĩnjũĩ atĩ bondage ĩrĩa mũikĩtio thĩinĩ wayo nĩ mũkuma. Amen. Biacara nĩ ikũhingũka maũndũ macio ma mathomo mothe gũtirĩ ũndũ ũgũkuama tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Koguo mũtikĩgwe mwena wasiwasi. Niĩ nĩnjũĩ Ngai nĩ arabanga maũndũ manyu na ngũrire ũndũ ũmwe maitũ rĩu tĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtanga nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria kũhoya mahoya ma gũcokeria Ngai ngatho. Amen. Tondũ Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku. He rwĩmbo rwa Samirũngũ na Samike irugaga atĩ nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku nĩ kĩmũkinyĩire na nĩkĩo twĩ gũkũ. Ithe ndũkoretwo ũkĩnjĩndorera mĩaka ĩyo yothe nĩ ũngĩeciria nĩ ũgekora ũndũ-inĩ tondũ aca ona ndieciragia na nĩ wonete tũgĩteithia andũ angĩ ona we mwenyewe ũga participate thĩinĩ wa andũ acio. Rĩu koguo Ngai nĩ agwĩcirĩtie na okĩte gũsolve maũndũ mothe sawa sawa. So no tũthiĩte wega mũno makĩria. Rĩtwa nĩ namba nĩ 0722 329 751 0722 329 751. Rĩtwa nĩ Salome Wairimũ Shohi. Salome Wairimũ Shohi rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩkuma hau koguo we ũratũma rĩtwa nĩ Salome Wairimũ Shohi. Ndĩrorio atĩ ararĩ Njiris mwaka ũrĩkũ? Ararĩ Njiris kuma 2009 nginya 2022 nĩguo mĩaka 13 good years. Ũreciria nĩ ciana cigana cigereire moko-inĩ make? Nĩnjũĩ maya yangu athomeire Njiris ona gũtuĩka we akiumĩte ngwĩciria 205 kana 206 no nĩnjũĩ ciana nyingĩ mũno thutha ũcio ciothe ithomeire Njiri ona kũrĩa nyumĩte gwitũ nĩ ciana nyingĩ mũno cithomeire kũrĩa Njiris. Koguo nĩnjũĩ nĩ andũ aingĩ mũno ona no harĩa mataroĩ ũhoro wa rũgano rũrũ athaici ciana ici iria tu ithomeire Njiris mĩaka ĩyo 13 cirarĩ njiganu kũmũrĩhĩra mbiru ĩno na kũhota gwĩka maũndũ mega tondũ nĩnjũĩ nĩ cigũcoka inyitane tondũ nĩnjũĩ ona nĩ tũkamera mũthenya wa mathiko nĩgetha moke. Nĩnjũĩ no gũgabangwo kĩũndũ gĩa gũtigĩrĩra nĩ twa rescue mũirĩtu ũyũ ahote kũrĩkia cukuru tũ rescue mwanake ũyũ tũ rescue ũcio ũngĩ na mũirĩtu ũyũ ahote kũingĩra na mathome tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo no tũthiĩte wega mũno makĩria. Viatu za kijana yangu ziliibiwa za miguu different but God is faithful. Also pants ya my daughter they didn't succeed. God is faithful. I have done my part. Thengio mũno makĩria andũ wa mbũi witũ Ngai witũ kũrathima mũno makĩria na thengio mũno kũrĩ arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtũma indo ciao na secretary wakwa please harĩ ũrĩ he thimũ ndĩrarenga cirahũrwo mwena ũyũ thimũ-inĩ yakwa ũguo harĩ ũrĩ nĩ wega wamũkĩre thimũ icio tondũ nĩnjũĩ nĩ iroka mwena ũcio nĩgetha ĩkorwo nĩ mũndũ hihi ũrenda kuga kaũndũ maybe no hote kwaria mwena ũcio. Mũndũ witũ Jacinta natwĩkĩre ciringi 200 hena 500 moka na Family Bank hena 5,000 cioka kuma kũrĩ Winfred hena 500 kuma kũrĩ Esther hena 200 kuma kũrĩ Steven hena 1,000 kuma kũrĩ Pauline hena 200 kuma kũrĩ Ann hena 1,000 kuma yoka na pesa swap hena 400 kuma kũrĩ Joyce hena 1,000 ya Jennifer hena 100 rĩa Lydia hena 200 kuma kũrĩ Caroline hena 1,000 kuma kũrĩ Ruth hena 150 kuma kũrĩ Grace 200 from Moses 200 from Alice 300 from Mercy 200 from Esther 1,000 kuma kũrĩ Nelly Irene 500 from Rose 3,000 kuma kũrĩ Gladys 600 kuma kũrĩ Dan na no tũthiĩte wega piũ. Thengio mũno kũrĩ arĩa othe marerutĩra 2,000 kuma kũrĩ iraruga kũrũga 2,000 kuma kũrĩ Alice 3,000 kuma kũrĩ Elizabeth 200 kuma kũrĩ Caroline na no tũthiĩte wega mũno. Thengio inyuĩ mũrahutio Ngai witũ aro mũrathima nĩ ũndũ wa gĩkũkĩngũre tũretha ciringi 340 nĩcio tũretha na nĩnjũĩ nĩ tũthiĩte wega ndigĩtie kĩndũ ta ndagĩka 10 ndĩmwĩre harĩa tũkinyĩte ndigetie ndagĩka 10 nĩgetha ndĩmwĩre harĩa tũkinyĩte koguo nĩnjũĩ no tũhote gwĩka wegega yoguo tũreka ndigetie ndagĩka ta 10 nĩgetha hote kũmũ-update harĩa tũkinyĩte koguo thiĩ na mbere na gwĩka o ũguo mũrathiĩ na mbere na gwĩka na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima ndigetie around 10 minutes nĩgetha ndĩmũ-brief harĩa tũkinyĩte na Ngai nĩ ekũmũrathima. Tarĩu ũmwe wa andũ arĩa mathomeire kũrĩa Njiris mũndũ ta my former MP Jamũrĩki Kamau athomeire kũu Njiris na nĩnjũĩ nĩ ngũgweterwo na tũmwĩna namba yakwa andũ aya ũkai inbox mũnjĩre ũhoro wa old boys acio othe mathomeire kũrĩa Njiris
cukuru ici ingĩ ndiũĩ ũhoro wacio mũno nĩnjũĩ no magũkĩyumĩria niĩ ndĩ na focus ya Njiris tondũ ndĩ my neighbor kũrĩa gĩcagi koguo andũ othe mathomeire kũrĩa Njiris tondũ ndĩmo ona my uncle tondũ athomeire Njiris onake no ngũmũkinyĩria ũhoro na no nginya kũheana kĩndũ na arĩa othe ndĩrecirĩria mathomeire kũrĩa Njiris andũ arĩa othe mena copy ciaumaga Njiris cia magazine yetagwo ndika yetagwo Insider andũ acio othe mũndũ wĩna copy onako andũ athomeire Njiris na wĩna copy ya Insider ona rĩu wĩta wa Njiris rĩu tua wĩ wa Njiris nĩgetha onawe wĩke o kaũndũ Catherine nĩ atũikĩria 200 kuma kũrĩ Jane thank you 300 kuma kũrĩ Susan Lucy nĩ atũikĩria ciringi 1000 na no tũthiĩte wega piũ kana sure you atĩ nĩ tũthiĩte wega mũno koguo hĩndĩ ĩyo arĩ akoretwo mwarimũ wa Njiri rĩ principal etagwo atĩa kũu Njiri akĩingĩra kuo etagwo kwĩ wetagwo Njangi kũrĩ ũngĩ wetagwo principal Njangi ũkinyĩrio report ĩyo atĩ hena ũmwe wa mwarimũ waku ona principal ya wĩkwo thaa icio nake no bataire kwĩrwo na ndiramenya aretwo atĩ principal ya sofa na tũndona hena Wambo Edna mwana waku aje aingĩrie Njiris principal ya wĩkwo aretwo atĩa tatu twenda focus na Njiris tondũ nĩkuo ararigĩrĩirie mĩaka ĩyo 30 akoretwo Njiris koguo at least ono mahote kũmũmenya na thengio kũrĩ andũ arĩa meroragĩra Barothi wa Thayũ TV maya maũndũ mothe ma njata na kĩnĩ tũthomithanĩtie maũndũ maya mothe na nĩnjũĩ ona my brother haha nĩngũgũtũmĩra video cigana ona wĩrorere link mũthikĩrĩrie ciũrĩa njata ciagwo na signs cia mũndũ wĩyĩtwo njata andũ maratũire moe njata ndĩngĩiywo andũ maratũire moe njata ndĩngĩkunĩkwo nginya njata nĩ icenjanagio mũndũ no one ta rĩu it's so annoying kũmenya atĩ baba wanyu nĩ akĩrĩte ikĩro cigana ona na andũ makona speed yake tondũ kuma mwarimũ gatuĩka HOD mara gatuĩka deputy principal ũgathiĩ principal ti andũ ingĩ mangĩkena mami witũ ti andũ ingĩ mangĩkena koguo njata ĩyo nĩ gũkirio yakiririo nĩ igana haha makirĩtio njata ciao rĩu koguo Ngai witũ aro gitĩra mũndũ wothe njata yake hutĩtio na nĩnjũĩ no megũthiĩ mahingũkĩte maitho. My son was in Njiris, he left last year. Grace Mora thengio ngũci no akwĩre principal ũrĩa wĩkuo aretwo atĩa Wambo Edna my son is in Njiris no atwĩre principal ũrĩa wĩkuo aretwo atĩa na arimũ arĩa maragĩthomithia kũu nĩnjũĩ nĩ andũ aingĩ mamuoya kwaro ararĩkirie 2022 that means arimũ aingĩ arĩa mekuo season ĩno nĩ mamũĩ they already know him mamũĩ tondũ ona amwe nĩ mara contributete ngiri 70 okay cia mbirũ hĩndĩ ĩyo ararĩ thibitarĩ already cia mbirũ okay nĩ matũmĩte kuo okay nĩ matũmĩte kuo ũkoguo mbirũ ĩyo hasa ĩtigarĩte 340 okay na nĩnjũĩ no ĩrongerereka tondũ ũkĩnjĩra 340 nĩ rĩrĩa wahũrĩire na nĩ wega ndĩmũmenyithie atĩ arakoretwo agĩthiĩ thibitarĩ athiĩte thibitarĩ agathiĩ Kikuyu agathiĩ Nazareth akarigĩrĩria KU no kwĩ thibitarĩ nginya Avenue nĩ athiĩte na agathiĩ Doctors Plaza koguo part ya bill icio ciothe arimũ acio kũu Njiris kana nĩ arĩkũ manateithĩrĩirie nĩ Njiri Njiris arutwo kana arimũ arutani koguo nĩ mara participate makĩmenya tũtirĩkĩtie thabarĩ moke tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ na Ngai amarathime nĩ ũguo marekĩte Judith nĩ atũikĩria 5,000 Beatrice nĩ atũikĩria ciringi 5,000 Susan nĩ atũikĩria ciringi 200 Martha nĩ atũikĩria 100 Esther nĩ atũikĩria 100 Wilson nĩ atũikĩria 200 400 nĩ cioka kuma kũrĩ okay Beth nĩ atũikĩria ciringi 200 Faith nĩ atũikĩria ciringi 300 Wilson nĩ atũikĩria 2200 Esther Kamau atũikĩria 100 hena no tũthiĩte wega irathiĩ ikĩrũgarũgaga haya tũthiĩte wega piũ Monica atũikĩria ciringi 600 thank you so much very good tũthiĩte wega piũ tũtitigĩtie ndagĩka nyingĩ nĩgetha ndĩmwĩre harĩa tũkinyĩte namba ya thimũ nĩ 0722 nĩndĩrakena mũno nĩ andũ arĩa marashare link ĩyo thiĩ harĩa YouTube o hau thĩ nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo share
wahinya hau ni gutwara handu haretwo copy link kofia link yo utumire murataguo thomeire Njiris utumire murataguo uri alumni wa Njiris kana cukuru icio ingi twagweta mwarimu urakuire witwo Simon Mwai athomithitie andu aya mathomaga na Simon Mwai ni njui ni mwiyui ikahiyo kaundu tuhote kweheria biru ino na ni njui family yake ni gukena muno makiria koguo Benedict Duka ni ureroire story ya muthuri uria turaragio horo wa gukorwo ahoetwo tai na ndireciria ni murata wa muhoete tai iyo niguo ni murata tutie tukimugweta tutikwenda bara nyingi na nitukwenda tumenyerere arata muno mukururire hau ndio ni mwanyita uria ndoiga riu koguo nikuo turi mundu gwitwo Benedict turaigire muthuri ucio after gukithirika miaka yo yothe na gukorwo arahutia mbeca itiramuteithia ni acokire akirwara na thutha wa kurwara Ngai witu arakimuhurukia na aragitiga biru ya 340 kurikiringira harihitwo hau kabere na ni akoretwo agikirigitwo family no yendetie nginya iti ciana ike sacrifice mawira mao nigetha mone babao marakinya handu marakwama marona riu haha ni twendire indo ciothe na ni tugubatara uteithio na nijui ni unjethetwo ambiri kunjetha ri ni ndadirie ugwetha tene kama 2 months ago kana 3 2 or 3 months ago riu koguo Ngai no garakinyirie ihinda riri na ni njui Ngai ni agwika undu koguo uguo niguo kuhana mundu gwitwo Benedict witu na thank you muno kuri aria marauga ni matuma Ngai witu murathime Caroline no atwikirie 5,500 Joyce no atwikire ciringi 100 Lucy 200 na ario othe marathie na mbere utuma Caroline no atwikirie 200 asante sana ritwa njokere ringi namba ya thimu na ritwa 0722 329 751 0722 329 751 kaka undu mundu witwo Benedict ritwa rikuma Sarume Wairimo Shohi riu niro ritwa riria rikuma hau okay thank you muno ngwiciria we wanjuria ritwa nindakwira koguo no uhote gwika kaundu he mundu okay fine thank you ni ucio kuragia ritwa haya ngwiciria no nindakwira ritwa ni ugwika kaundu hau thank you muno makiria na urathimwo koguo na no wega ona arimu othe aria marerorera thank you very much Farodhi doing a great job. I was a teacher and I empathize with my colleague teacher may he RIP by the arimu aria marerorera no wega ukaiga wi mwarimu koguo ko wi mwarimu ni urerorera mundu uri murata ucio wake ucio mumuhoitai aria muoyo okay sawa okay mundu atwikirie ciringi 2,000 Ngai tukurathime eta atumana Coop Bank Alice no ikia ciringi 200 thank you Ngai akurathime Jane no ikia 200 Ngai akurathime na no tuthiete wega muno makiria namba ya thimu njokere ringi ni 0722 329 500 moka kuma kuri Benedict thank you Benedict ni cia Kinya asante sana 0722 329 751 0722 0722-329-751 iyo niyo namba iria ukuhuthira na Ngai akurathime ugikogu wewe na magana maku meri igana ria kurimwe maku 5 ngiri 2 5 10 rimwe rutaga ngiri icio na icio 5 kana 10 kana 20 ukera Ngai ndaruga na family na ndimioi tondu nimwe ni wega kuruma na andu aria toy ni njira andu kaingi na kaingi ni nyenda kunyitira andu aria toy gukira aria njui nigetha ngakuaga mirigo yene nake Ngai agakuaga mirigo yakwa muthenya modelire Ngai ni ngondo kuaga mirigo yakwa na ningakuaga mirigo yaku na undu umwe Ngai witu aturage mwihokeku hari muturire wakwa ndire ndanona ngistragu tondu iria ndelire Ngai akue mirigo yakwa ni ndamenyire he maundu mamwe ari njikagira hitho-ini itekumenya agakorwo ni akuire mirigo yakwa na tondu ndarahota ndetinda akinjira ri akone akuire mirigo yakwa itekumenya one ngiyuma miritu koguo ni wega ugakuaga mirigo ya andu
ukaruta wira ucio wa Ngai ugakua murigo ucio utari waku ona utari wa andu wanyu ona utari wa andu uwi na Ngai ni arikua mirigo yaku na ni wega we wararuta kanya muthenya wa umuthi story yo ngumiona ku ungigira hu ha Barothi wa Thayo TV ni ukumiona ingira ku gwa Barothi wa Thayo TV uthi hau ha videos ni jo ni ukumiona hau na ni ukuna andikitwo Salome uthikiririe rugano ru na rugano ru ina kieha muno makiria magiritu no atoma ciringi 500 Esther no atoma ciringi 100 Paris ni atoma ngiri na thank you so much kuri aria marathie na mbere na gwikaguo mundu gwitwo Susan tiga kuhurira tondu day live na jo Susan urona day live kogo ahurira die hota kwaria na ria giothe marathie na mbere na kuhurira ni jo ndi handi ngihota kwaria muno kogo please mudekere tu nigetha hote gwika oro na ihenya Wegira kwa Barothi wa Thayo TV ni jini kuna rugano ru thengi muno makiria kurere mothe mathi na bena gutuma ndigitie ndagika 5 nigetha njuge haria tukinyite ni jino twike better than uria twikite tha ici koguo 0722 329 751 0722 ndirenda mwitikira tu gukua murigo uyu tari wanyu na Ngai ni akumurathima family no ndumiui ona nduri wacamani na family ino o tore ona ni taramiui no ni njitikirie guka nigetha ngue murigo uyu tari wakwa na mundu wothe ukuwa murigo wene tari wake nake Ngai ni akuwa murigo wake kuhindi uraikia kanyamu gaku mwena uyu na mundu ndumuyo na nduri wamuona no wamenya ati onawe no ukorwo ni wekoria kindu ta kiu gia kuheana nguo te kumenya uria ugucoka guthie maumirira na it's so sad ni ndeto tangihota gutinda ugiciaria muno ni ku imagine wewe uheanite nguo cigana na ugacoka ugacokerio no uri muoyo Faith no atuhe ciringi 300 Ngai akurathime Roslyn no atuhe ciringi 3,000 God bless you so much magana mere kuma kuri Maureen thank you so much Monica no atuhe ciringi 200 God bless you so much na no tuthiite wega muno makiria thank you ndegio akina Benedict akina Anwandia aria marerore na makandika ciugo cia kumiriria family ino na to nijue ni marerore video ici haria hothe mari ciugo iria muramomiriria nacio nijue no maraciona na Ngai witu murathime mugika ugo mureka Lucy no atwikire ciringi 500 God bless you so much thank you namba ya thimu ni 0722 329 751 namba ya kana fafa umuthuri ucio rikitie gututiga etagwo Simon Mwai na ndakorwo ndatariria ni athomithitie cukuru nyingi takaga boys agathomithia Gicuru Uthiru Girls agathomithia kuria Njiris na cukuru ingi nyingi na toro uguo tu ningi ona kuria githomeire ararikiriria guthomithia kuria Njiris miaka 13 kuma 2009 na koguo ni muthuri urutite wira munene muno makiria wa guthomithia ciana citu ciana umuthi uyu cima wira manene guku bururi-ini na nja wa bururi na koguo kindu kiu kimukorete gutiri mundu gitangikora na nikio twiha kurugama na family yake ta imagine akoretwo after gukorwo ndikitwo ni thirikari miaka iyo yothe so many years to thukuru icio ciothe kuwa arakoretwo andikitwo ni thirikari na agakorwo ati ona andikitwo guo wothe ndana enjoy pension yake and to make the matter worse thaici akomete moshari agite biru ya 340 aikarite moshari more than a month nyodo akwaga biru ya ciringi 340 even after serving for this country miaka iyo yothe it is so sad na nikio nguhoya andu aya maratwirorera korwo kwi mundu ngihota gututeithĩrĩria gukinyira TSC na aria macugurikagira maundu macio megie pension na arikorwo no icugurikirwo thiri ucio wikuo rihu nigetha family ino itige kuherana itige guthinika undu ati no mahote guteithĩrĩrio pension iyo yume at least imateithie kuhota gwicokaniriria na kurikava kuma indo icio mendetie nigetha marore baba wao Steven no atwikire ciringi 500 Lucy no atwikire 500 na no tuthiete wega muno makiria koguo mundu wothe urarugamana na nyumba ino amenye araruta wira wa Ngai
na it is not in vain. Ndukuheana guku na uma moko matheri ni ndera we ndungiheana guku na uma moko matheri ni tondu woka kugiria maithori andu maririte makanoga magakinya handu makona riu baba ni ikarire moshari biu gutiri undu tungihota gwika no na woka wa makuamura Ngai witu arogukwamura nawe ugikwamura family ino onawe Ngai witu arogukwamura koguo uguo reka ni kumakwamura ramakwamura no nawe hario hatite tu no withiri-ine hario hatite Ngai witu arogukwamura na producer wakwa ni gwikara ugicuthagira huru wago niga thokaro thimu ikinyetie percentage iriku gaskuro tu o hanini ndo ikorokie nginya thi that one ndio meno itutige in a time koguo akinya 20 ujire nigetha twikire power bank na nijue Ngai witu no mwihokeku iguru ria maundu mothe eri no nijue ni ri MCA ni ri MP ni ri andu aciothe mwanageria kumakinyira ona ni kidogo ni nginyirite nginya icungwa MP wanyu ta gwatia MP etagwo icungwa MP wanyu ni majority leader wa National Assembly Mheshimiwa Kimani wa Icungwa ndimutumeire text message mundu ngata ukinyira Mheshimiwa Kimani wa Icungwa andu aya me thiini wa constituency yake MC wangu kwita motea Kamau MCA Kamau Mheshimiwa Kamau MCA wa wardino itagwo Kikuyu Thogoto ward kana Kikuyu ward itagwo Kikuyu ward koguo Mheshimiwa wa guku wa Kikuyu ward ikaka undu Mheshimiwa Kimani wa Icungwa majority leader wa kuria National Assembly ni njui kuria andu mangihota gukinyira maratwirorera haha mukinyirie yuhoro uyu atuteithiririe tuhote gwika undu uyu na Ngai ni kumurathima ni njui maundu maingi muno ahicimbu wa mukoragwo mwiteirwo na mungitwikirio no kono ngiri 5 ni gutukwamura handu the principal wa kure Njiris wa ihinda riria retwo Mr. Chege G Mwangi go principal Chege G Mwangi o hariori ni njui no tuhote kurora tundu tu tukirikuo twa pension iyo na kina tumaroni tu na ni njui guko ngethana namba yaku nigetha kungihotekeka hihi dararirio mo na tugicirore tungihota gwika nigetha undu ucio ututeithiririe tuhote kumenya uria family no process pension iyo ya muthuri ucio koguo principal you expect my call na tu njui kuria andu marathikiriria ha tu no nikio maranjira principal etagwo atia no nyende hangirwo na mbeo ya principal na nie mwenyewe ni ngamuhurira muthenya wa rucio nigamwetha muthenya wa rucio kana hi Monday nigetha twaranirie tumenye tungiteithia family ino na koguo kwina mundu maingi muno marekika na tutigenda kuigwa ningi muiritu ni akua ngoro ni eciria arore na gaf na taru ungiro ira hecira ndiraci kana he story ndiraci hau ya mutumia umwe waumire gukwa githi kuhagira ciana muiritu wake nake amutigira githomera Zitek aracoka muiritu akemubuata Saudi riu nyina akiruta wira muiritu akiro muiritu wake nake Saudi ogete ogucaria muiritu aracoka mamu wao to ne muini agithie kuina kundu mathiete kuina akenyitwo agitwarwo njera aikarite njera ningi muiritu nake aracoka aramukora njera riu mutumia ni arakirekirio muiritu aratigwo njera riu mutumia guku muiritu wake first born njera umuthi nego niguhurirwo ni uri urari ambassador wa kuria Malaysia oro wa muiritu ningi anyitire na ndawa cia kurefia na kuria anyitire ndawa cia kurefia no kuohwo maisha riu andu aitu kwina mathina maingi muno makirira nikio andu aria mahuthikaga hihi gukiria aciari ta ciana ta ici ugakiria mundu ukimenyaga mwana ucio atigwa githinika thie mabururi-ini mangi gwetha uboco ni mweta makane muhitagia koguo Ngai bitu no ririkana family ino ni njui ni hinde iritu no Ngai ni ekumaruirira ni ekumahotanira na ni njui matigustura guthiini wa muturire no korwo breadwinner ni atutigite ni njui muturire wao ni gukorwo ri mwega thengi muno Teresia no atuikire ciringi 3,000 Ngai twakurathime ciringi 2,000 ni cioka kuma kuri Margaret God bless you so much na no tuthiete wega muno makiria by the way tuthiete wega pio na namba ya thimu ni 0722
we ukuritie ritwa ke nguhe namba na nguhe ritwa 0722329751 na tutigetikire kunoga andu aitu ndenda kumumenyithia haria tukinyite kugu tutigetikire kunoga ndimumenyithia haria tukinyite nigetha tuhote kuhika tuhiuhe 0722329751 0722329751 ritwa rikuma Sarume wa iri mucuhi riu nio ritwa riria rikumira haha koguo Doris igana riaku niria tukinyira. God bless you so much. And 200 well received. Jude 454 God bless you so much. Penina 300 asante. Na no tugithiete wega muno makiria ndia gugwikira nigetha tumenye tukinyite kuna tutigetie ki tubataraga 340 na thimu ĩ haha nigetha tuthiete wega nigetha o tugithiaga na mbere na gutuma ndimumenyithagia haria tukinyite na Ngai witũ nĩ kũmũrathima mũno makiria ndia kurwa mwena ũyũ tondu kuri andu maranjikiria good. So far thimo yakwa nĩ ĩtũmĩirwo ciringi 9,000 na rĩu ici ciroya ndiũ kana nĩ ĩtũmĩirwo koguo ĩnĩ tarĩu gũkĩrĩ mũndũ ũtũmĩte 5,000 thimũ-inĩ ĩno rĩu ĩno ĩngĩ ndiũ kana nĩ ĩtũmĩtwo nĩ wonete he message ingĩrĩte. Okay good. Koguo already haha ndĩna 5,000 na ndĩna ĩno 9,000 koguo 5,000 plus 9,000 tugithiaga na mbere nigetha ndimo update plus 5,000 icio nĩ 14,000 naguo mwena ũyũ twĩna 186 na 800 koguo so far twĩna ciringi 200,000 200,800 shillings twatigia ciringi 140 peke yake 140,000 nicio ciatigara na niĩ nĩ njũĩ andũ aya me haha nimekuhota gucituma. Producer ikare wi maitu tũndigenda thimũ ĩyo ĩtuĩke atĩ no ĩhore twĩ haha ĩtigĩtie kĩ 27 rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ mũnjĩtĩkĩrie ndĩmĩcete o tũgĩthiaga na mbere namba ĩ hau njĩtĩre ĩno nĩgetha mone gode one man show tuhurukite hau tugithiaga na mbere nguhagũhĩrĩria nigetha ihote gu capture mugambo no yage gutwa ithuothe no nigetha mugambo utukinyire ni nguhabu gwika uguo nigetha njeherie ka microphone power bank rutaga wĩra uguo nigetha wĩra wothe. Haya, good. Pass. Haya, naita kidogo chaji niacoke ikare haha na choice nagĩigua nĩ kũgwa rĩ kabegwa no ichaji na choice tũrĩma gũkũ tuonete mbeca icio yende kana ikare no nginya ĩtĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa tũrenda. Haya, rĩu ũguo tũtũ nĩ njũĩ tũtingĩhota kũiguĩka ndaruta no ĩgĩchanjaga tũthiĩ na mbere. Rĩu ũguo no tũgĩthiĩte wega na tũtigĩtie ciringi 140 ciringi 140 niĩ nĩ njũĩ nĩ ikuonekana na tondũ njũĩ nĩ tũrutĩte mũno andũ aitũ na nĩ mũĩ tũrarĩ o haha na mũndũ ũgwĩtwo Ngarango tũgĩteithĩrĩria mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo John Paul, Apostle John Paul na ndamenya no marathiĩ na mbere wega kũrĩa India na nĩ njũĩ nĩ tũrutangĩte maũndũ-inĩ maingĩ mũkũringa tũrakĩire Wangari na tũrahingũra nyũmba yake the other day no tũkũruta nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria ũndũ ũyũ twatigia ciringi 140 na tondũ nĩ njũĩ twĩna wendi wa gũtũma mũthuri ũcio aume mocarĩ ikahika ũndũ andũ aitũ. Sawa sawa. Thank you Sylvia no watũma ciringi 100 waigua ikaya rĩakwa. Mũndũ ũgwĩtwo
James ni atuma ciringi 1,000 aigwe ikaya hewa atuma ciringi 2,000 na KCB. God bless you so much. Karen ni atuma 500. God bless you so much. Veronica ni atukire ciringi 500 gaito kurathime muno makiria. Jennifer 500 ona kene tuikiria Sarume ni ciringi 100. Purity ni ciringi 100. God bless you so much. Ano tuthiete wega muno. Priscilla ni ciringi 200. God bless you so much. Tuguthie wega pio na riu tutingihorerwo uguo ndeka na mundu kuhe atumai maiguru moyo haha nigetha ngihote wikaranga kundaga kwaria ti kuhuthu koguo Agnes ni atuhe ciringi 200. God bless you so much. Andu Ngai tutigetie 140 koguo korwo no kuhotekeke tuhuthire ndagika oro nini muno ndiona ni 3:30 cia tuku na no nyende ici tigarite tuhote kuhika aikorwo fiu ni uraigua no ende gukua murigo uyu na njira nene makiria tuhe 10,000 nigetha turiki uhoro uyu aikorwo ni igua wina 20 hau na no witikire kurugama na family ino ma onu kurundumi uyu ni uraigua no uhote kurugama nayo uria Ngai witu angikuhotithia nigetha at least tume undu-ini uyu na turikangia na ihenya itikirai tu tondu mabiu ni muwi maundu maya tukaga haha online tutikoragwo tuwi andu aria tuka guteithia tumateithagia ni kumenya ati mundu ucio thina-ini ona we umuthi ugikorwo wi thina-ini mano wende andu moke magukua muri na nikio baingi ngwira ona ugituma mbeca ici ciaririe ati Ngai gigakorwo ndi hatikaini ndarute eno yita seed ati giakorwo ndi hatikaini Ngai ukandumira andu o torenda ndahuthika gutumwo thiini wa family ino ndimekua muri thiini wa andu uria kuamite koguo Nijui maundu maya mothe no mekuhutha na maundu maya mothe no mekuhituka mama undu no uguthira na ni ukuriganira na onokorwo muthuri waku ukorwo atari ho ni uririkana no amuhurukirie na njira njega ni uririkanaga ati no amuhangeire ndugutigwo na guiltness ati andu amuhangeire ni uririkana no amuhangeire ko Ngai arotuhe ngoro ya guteithia na Ngai amurathime inyu murathie na mbere na guikia kanyamu. Eunice ni aikia ciringi 200, Rosalie ni atumira 500, Rosemary ni atumira 500, Alice Agnes ni atumira ciringi 200 na no tuthiete wega muno 200 kuma kuri Esther Cioka. God bless you so much. Na riothe kiria Ngai witu kuhotithietie kuruta muthenya wa umuthi itikira kuruta ria gucokera namba ya thimu na namba ya thimu o ringi tundona andu maroria namba ya thimu ni 0722 329 751 0722 329 751. Iyo niyo namba iraruta Sarume Wairimu Shohi. Iyo niyo namba na ritwa ni riu koguo ndina mwihoko ati wona waikia kanyamu kario guikia hau ni njui undu ni tukurikiria na njira njega na Ngai tu ni gukurathima ugika uguo. Andu aria othe ndagweta mathomeire cukuru icio ndagweta kamake igirirwo hau iguru no nginya itikire kuruta wira uyu kindaga na ate kwenda igirirwo hau. Very good. So, namba ni 0722 329 751 0722 329 751. Thank you kuri rio the manathi na mbere na gutuma 500 ni moka kuri kuma kuri Jamka igana rioka kuma kuri Eunice no tuthiete wega muno makiria na ni njui andu aitu gaka ti kaundu kanene no tuhote gugeka na ihenya muno tondu Ngai witu ni aturathimite. We wina maku meri we wina ciringi ciaku 500 we Ngai ahotithitie ati no urute 5,000 na uigwe fiu no uhote kurugomeria family na ciringi 5,000. We Ngai ahotithitie ati no ni akuhete ona makiria macio Ngai no urute no uhote kuruta 10,000 we wike nigetha uhuthirie family no murigo uyu ekaguo nyumire kuguo the doka nginya Kikuyu ni njui kuria ndicoka ngimenyaga ati Ngai ni egwika undu na ni ekuringira family ino kiama maitu ni njui tuima haha mbeca ici cionekete ukurara ugicokeria Ngai ngatho tondu ni ukunjira ni uhoete ni uririte magathira ni ucaite
nginya ukarigwo ciana gucira ati ifakti ngiuko kunjiraga ona ni ukuriganagirwo riu kuga ndirakwite ti ngoka Friday na ni ndirarigana ndakwite ngoka Saturday no ni undu wa meciria maingi na kurigwo gwika atia ugekora ona ringi ni urathi uguo ukariganirwo na ni kawaida ona ndariganirwo kana ni akuire njiraga Ngai ingikona thikite muthuri wakwa nikagucokeria Ngai ati wariganirwo kana ni akuite kana ni akuite riu hoyaga kuhota kumuthika ati ingikona ndimuthikite nikacokeria Ngai ngatho na Ngai ni mwehokeku ni urona tokumuthika kuringana na tuthiite ni njitikitie riu ona meciria makwa maranjira tuge no kuhoteteke ukwira andu ati tugithiaga na mbere ni ngumera ona ndiwe ingiuga ciugo iriko no ndimerire o mundu arathimwo rita riake na ndakanagere gacira kau ngerete Ngai akamwika uria angimwika ndakanagere hau ngerete tondu ni njui ni haritu Ngai aturia marathimite amagitirite kwi mirimu kwi mathina makwaga irio makwaga mbeca makwaga nguo ona kana mameciria aturia magitire thank you so much na ni wega na ndona one of mwalimu umwe wathomithirie kure Ikumbi secondary Ikumbi ndire haraihu njui no ikarita Kangari ni unjirire uguo ona uyu akirikirie ku Ikumbi we arikirie Ikumbi we botige ni uthomeire Ikumbi form 4 mwaka uriku 2013 2013 wicia ndakiumite mbere yaku ni Madam Thoithi jika nimite na kumkumbuka Madam Thoithi ndĩreciria muthuri wake athomithagia Njiris na tundamuona ni oka ne guku inbox Madam Thoithi muthuri wake athomithagia Njiris na ndijo ni Mr. Kanyi kuna no thaici ndika no principal ndatigite deputy principal hindi itu aya na turari na Mrs. Jogona ndika ni Mrs. Jogona uri gomithia githungu turari na ke the other day na ndijo report icio ni megucikinya na ku ndake makaikorwo tugithomeire kumwe agire ku register for St. Joseph githungu ndu wa fithi riu agithie nigo riu twamutwarire Ikumbi twekire kigerio wow riu ukimenyege ona ni ngithomeire Ikumbi koguo kiundu giki no kira harari ona connection ya muthemba na ndoimaga othe wi kuma rugongo ruraya ngo muigwa rugongo ruraya na ku karinga na ku rugongo ndokaga maguru kuguo the kilometer gucia about 15 or more kuguo kuni ndubikanetie ni ngwite kia wa mbugu na mwithikiri hau kuthi cukuru muthigira agurite riu ndaigena kuigwa at least ugithomeire kundu ku na kuguo harari na connection ya muthemba twacokeria Ngai ngatho riu andu aitu ni tukirire na tiwega gukira muno tondu mwakira na ni turabatara kurikia undu uyu nito kuigwa ngoro citu ingihinyiririka na ndikwenda tunogerera turorete kurikia already ni tuonete 200,000 ni turikitie guciona utigitie mbeca nini muno makiria ciringi 100 ria fonte na tuni njui andu amarerorera haha ni njui no mahote gwika kaundu itikirai kuhutio na Ngai ni akumurathima muno makiria ndiragiri gukinyira andu igana ona personal level nigetha ngirore amegwika. Thank you very much. God bless you so much. 200 from Anastasia, 500 from Margaret, 100 from Anne, Rose 300, Mary 300. Na no tuthiite wega muno makiria mwitikire ma kuhutio nigetha turikiririo undu uyu na Ngai witu ni kumurathima muno makiria. Naomi ni atuhe 250. God bless you so much. Ngiri kuma kuri Juliana, tuthiite wega piyo na Ngai amurathime muno nini njuyu ndu ni tukuma turikitie turima hatu ina 340 nigetha ngoma mbia conoke shaitani ni eguconoka muthenya wa umuthi tuneronete ta hotana ni aronete ta maundu make marathi uri arenda no ni wega tumutangathire tumwire mucio nduri na giikaro mucio nduri na giikaro nima ni guthiite oguo guthiite no umenye guku nduri na giikaro. It is now your time to leave this house. Witikire tutira guthaitha tutira kuhuha, but it's your time to leave this house. It's your time to leave this family. Akone na githirie maguru guku, it is your time to leave this place. Family no nginye hotane
despite what, no matter what. Koguo nĩ njũĩ atĩ nĩ tũrahotana na tũkuma haha twĩna mbeca icio tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na koguo we ũranjĩtũrĩra, we have to declare with you atĩ Shaitani ndarĩ na hinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na kũdeclare kũu tũradeclare na njĩra ya gwĩka na ciĩko, nĩgetha ngiuma gũkũ tũkorwo tuonete ũhotani wa mbeca icio, na nĩgetha mũthuri ũcio tume gũkũ tũkĩmenyaga atĩ twatigio gũbanga mathiko make, na nĩgetha ũndũ ũcio ũhote gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Koguo we ũrathikĩrĩria, we ũranũmĩrĩra, nĩ njũĩ harĩ kaũndũ ũngĩhota gwĩka, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ĩtĩkĩra kũrũgama na bamĩrĩ ĩno, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩyenjaga. Nĩ njũĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ĩgeretie pati yayo, na ĩkaigua biũ nĩ yakinya handũ ĩtangĩhota gũkĩra. Na koguo o ta ũrĩa njũĩ atĩ mũndũ nĩ ekoraga hatĩka-inĩ na agakorwo akwamĩte. Tũraragia na mũndũ ũngĩ atĩ ona no ũkorwo wĩ mũtongu mũno, mama biũ kũingĩra thĩna mũciĩ kana ndwari, ĩkũhate kĩrĩa gĩothe ũrarĩ nakĩo ona wĩ mũtongu. So it happens, gũtirĩ ũndũ ũtangĩkora mũndũ. Koguo thengiũ mũno makĩria wa mũyũ, na thengiũ nĩ mũrutaga wĩra mũthaka mũno makĩria, na nĩ njũĩ nĩ ũhotaga gũthoma meciria makwa. Koguo Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Ciringi 100 kuma kũrĩ Esther, thank you. 200 from Charity, 500 from Ann, Gurungo 200, Grace 2000, 1000 from Juliana, na no tũthiĩte wega mũno. Niĩ nĩ njũĩ thabarĩ ĩno nĩ tũkũmĩrĩkĩrĩria tondũ Ngai witũ nĩ kĩhoti, na Ngai witũ ndarĩ aremererwo, Ngai witũ ndarĩ aritũhĩrwo, gũtirĩ ũndũ mũgĩtagĩra hinya. Na koguo maũndũ maya mothe nĩ njũĩ no tũkũmarĩkia. All this shall pass tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nona we onawe wĩ haha ũratwĩrorera wĩ ũkwamĩte, just sending something small will open your doors. Angĩkorwo Ngai nĩ akinyĩrĩra bamĩrĩ ĩno, ndika nĩ ũĩ wanakorwo wĩ hatĩka-inĩ, ma Ngai agwĩka kĩũndũ ũkarigwo kana nĩ kũrĩra ũkũrĩra kana nĩ gũtheka, ũkaigua ta ũngĩpost Facebook uge nĩ ma nĩ twakinyĩrĩrwo. Tondũ Ngai nĩ akinyĩrĩire bamĩrĩ ĩno. Ũguo akinyĩrĩra bamĩrĩ ĩno, matũire mamwethete, onawe ũmũthĩ arara gũkinyĩrĩire. Felicia, thank you no watwikire ciringi 2000. God bless you so much. Stella 300, asante sana. Na no tuthiĩte wega biũ, tuthiĩte wega biũ tondũ thimũ yakwa thaa ici ĩroiga so far twĩna ciringi 215, ũguo ingĩruta 340,000, twakorwo tũtigĩtie 124. Githĩ ũcio ti Ngai? Githĩ tũthiĩte wega? Twatigia ciringi 100 ria 24, 124,000. Nĩ mwataki nĩ cikuonekana? Twatigia 100 ria 24 andũ aitũ. Nĩ njũĩ nĩ no twĩke na no tũrĩkie ũndũ ũcio tondũ Ngai witũ nĩ mũhotani. Na tondũ nĩ njũĩ na tũhotanĩra maũndũ-inĩ maingĩ, no egũtũhotanĩra na tũkuma haha. Na ĩkorwo mabiũ mbeca icio nĩ ikuonekana, I declare, ĩkorwo mbeca icio nĩ ikuonekana, ona inyuĩ mwĩ haha maũndũ manyu makuamĩte, Ngai no nginya maingĩrĩre. Ngai no nginya maingĩrĩre. Koguo rekei tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũyũ nĩgetha tũhote kũdeclare tũrĩ ithuothe hamwe atĩ maũndũ marĩa maitũ makuamĩte, toguo bamĩrĩ ĩno ĩrakuamĩte. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gũkorwo ũkĩendia gĩtĩ kĩa nyũmba. Ngai ndĩmwĩre, angĩkorwo ndũrĩ wakinya handũ ha kwendia indo ciaku cia nyũmba, ũrĩhĩre baba wanyu bill kana mũndũ wanyu ũmũkwamũre handũ, bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrakinyĩte hau. Nĩ ngorĩte cia plastic gũkũ kadhaa ndarigwo karete kũrathi. Ti kawaida gwĩkora hau. But because nĩ marakinyĩte hau, angĩkorwo mũndũ nĩ arendia gĩtĩ gĩake kĩa nyũmba rĩ, mũndũ ũcio ena gĩa kũrĩa, mũndũ ũcio ena mbeca cia kũrĩha nyũmba. It is really sad. Na tondũ we Ngai ndagũkinyithĩtie hau, atĩ maũmũthĩ no warĩa wahũna na watigia, atĩ mwana nĩga ndekũrĩa irio tondũ ciĩkuo, aroiga mami sikuli yote hiyo ingine weka hapo. Shokeria Ngai ngatho. Koguo Hana, thank you. Watwikire ciringi 1000. God bless you so much. Na njũĩ inyuothe mũratũthikĩrĩria haha, Ngai nĩ ekũmũhutia na mũgwĩka kaũndũ, na tũrĩa tũrerwo nĩ andũ 464. We wĩ haha biũ.
rekei twambĩrĩrie thabarĩ ĩno na inyuĩ na nĩnjũ tũkamĩrĩkĩrĩria kũrĩa Nyeri Karati na kũndũ gwĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo Thaithi Mathĩra. Kũu nĩkuo tũgathiĩ kũmũhurũkia na nĩnjũĩ nĩ tũkũruta ũndũ ũyũ wothe twĩ na inyuĩ na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtũhotanĩra. Gũtikae gũkua ngoro. No nĩ no tũtũmĩra ciringi 500, Millicent no watũikire ciringi 500 na woiga tũkũhotana hamwe. Rekei twĩke ga challenge ka 1000 na ka 500 ona ka 5000 tũ nĩnjũĩ kũrĩ andũ meha mangĩhota kũheana 5000 na nĩgetha tũhote kũrĩkia thabarĩ ĩno yothe. Lucy Wanjikũ Madziuk Ngai witũ nĩegwĩka ũndũ twakũhoya tu ũngĩhotithio nawe tũikie kanyamu na Ngai nĩegũkũrathima mũno. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩtwo nĩ memenyi na ngigĩ na indo icio ingĩ ciothe ũguo aya mararikaba ona inyuĩ mũrerorera na mũratũma ona inyuĩ no mũkũri onawe ũtarĩ kĩndũ nĩtũĩ he mũndũ wĩna ho ũratwĩrorera manena wendi wa gũtũma no ndarĩ kĩndũ onawe Ngai arokũririkana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na onawe ũrorikaba. Koguo thengiũ mũno makĩria Lucy na nĩnjũĩ nĩma nĩwikagia Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Thengiũ kũrĩ arĩa maumire kũrĩa Facebook monire ndapostera moka YouTube thiĩ na mbere na gwĩka na gũikia na Ngai nĩekũmũrathima mũno makĩria. Jane thengiũ no atwĩkire ciringi 500 nĩcioka. God bless you so much and thank you so much. Na nĩnjũĩ Ngai nĩekũingĩrĩra ũndũ ũyũ wothe na nĩnjũĩ nĩũgwĩkĩka kwa hinya na ũhoti. Na nĩnjũĩ maũndũ ma mothe no mekũrĩkĩrĩra kwa hinya wa Ngai. Mamu tũhe namba ĩyo rĩngĩ. 0722 Meanĩrĩra kidogo. 0722 329 751. Once again. 0722 329 751. Ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ? Salamu wa Iri Mushuhe. Salamu wa Iri Mushuhe. Very good. Koguo inyuĩ mũrerorera twatigia mbeca nini mũno tũgĩtie 2024. Koguo korwo matwahota kwĩrutĩra mbeca icio itigarĩte 2024 na nĩma nĩ ũĩ biũ nĩũrenda family ĩno ĩteithĩke. Rekei tũhote kũrĩkangia na niĩ nĩnjũĩ nĩ mũkũrathimwo mũgĩka ũguo na we ũreka ũguo mabiũ ũreka ũguo onokorwo nĩ wĩrĩ ngĩ ndũikaire wega no ũreka ũguo weima tu nĩgetha ũrũgame na family ĩno. Ngai witũ arokũririkana onawe o ũguo weima andũ makeima mũthenya ũmwe nĩ ũndũ waku ũgakorwo kwamĩte. Ngai witũ akareka kũgĩa na andũ mekũkwamũra tondũ Ngai ahũthagĩra andũ. Nĩ kũgerera andũ family ĩno ĩgũkwamũka. Ngai ahũthagĩra andũ. Ũgakorwo wĩ mũkwamu Ngai witũ agakũririkana na agagũtũmĩra andũ nĩgetha magũkwamũra oro nawe. Tũkũhoya ndũkanakwame no ũngĩgakwama Ngai witũ akareka ũkwamũke. Rĩu koguo no tũthiĩte wega mũno makĩria. Namba nĩ 0722 329 751. 0722 329 751. Icio nĩcio namba cia mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Sarume no mũtumia wa mũthuri ũcio tũtigĩte. Ũcio warĩ mwarimũ thukuru icio ciothe ngwetire na among the schools iria arakoretwo arutĩte wĩra nĩ Kanunga High, Uthiru Girls, Kagaa Secondary, Gĩcuru Secondary na kũrĩa Njiris. Na nĩkĩo ndĩrahoya arimũ arĩa othe manathomithia nake, arutwo arĩa othe athomithĩtie mwĩtĩkĩre kũnjetha nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria family ĩno. Na tondũ nĩnjũĩ aingĩ anyu magoka nginya kũrĩa mũthenya wa mathiko na anyu mwanyu nĩnjũĩ nĩmũsupportete family ĩno tondũ mũtirakĩũĩ. Nĩnjũĩ atĩ ũndũ ũyũ mũkũnyita na njĩra nene nĩgetha tũhote kũrĩkia hamwe. Thank you Cecilia na twĩkire ciringi 2000. Tũtigatĩkĩre kũhũmũka kana gũkwama kana kũigua ta twarĩkia tũtigĩtie mbeca nini mũno makĩria na nĩnjũĩ nĩtũkũrĩkia twaciruta na wendo. Aikona igua bibi no watigia ciringi 1000 ĩtĩkĩra kũhe. Ĩtĩkĩra ikũhe nĩgetha tũrĩkie ũndũ ũyũ. Aikona igua no watigia ciringi 1000 harĩa ũgũtũtũmagĩra ũrĩ. Aikona igua no watigia ciringi 500 rekei twĩke challenge ya 1000 na ya 500 na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩekũmũrathima. God bless you Farodhi for always standing with those in need. My two sons schooled in Njiris na nĩ watũma kanyamũ. Ngai witũ akũrathima mũno makĩria. Ona ĩkorwo wĩ haha na ciana ciaku cianathomera Njiris ĩtĩkĩra gũtũikĩria kanyamũ
na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno makĩria. Roda no tukire 150, asante sana. Thank you so much Roda, na nĩnjũĩ kũrũgama na family ĩno nĩnjũĩ nĩ mũkũrathima mũno makĩria. Ndĩrona Lucy wanjũria namba, ngwĩkĩrĩra namba ĩyo haha. Namba nĩ 0722 329 751 0722 329 751. Thank you mũno, nĩnjũĩ nĩ igũkinya. Thank you mũno nĩ kũrĩga nĩ watũma na wave kana wave, nĩnjũĩ nĩ igũkinya oro rĩu. Na nĩtũgũcokeria Ngai ngatho wona ciakinya. Reke twĩtĩkĩre kwaga kũnoga nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũyũ, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Tũtigĩtie kũraihu andũ aitũ, tũtigĩtie kũraihu, tũtigĩtie hanini mũno. Na thank you Faith 300, asante sana. Tũtigetĩkĩre kũnoga andũ aitũ, tũtigĩtie oro hanini. Naomi nĩ aikia ciringi 100, God bless you so much. Arĩa mangĩtũĩka challenge 100, arĩa angĩ 200, arĩa angĩ 500, arĩa angĩ 1000, na arĩa angĩ 2000 ona 5000, angĩkorwo no ũhote gũtũteithĩrĩria gũkwamũra ũndũ ũyũ tũreka, Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩgetha ndekĩrĩrie family ĩno ĩhote gũcakaya baba wao matukũ maya ma mũico, nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩmahe thayũ. Nĩnjũĩ nĩ magiĩkĩte, nĩ matecekete, nĩ mageretie gwetha njekaga, no ũmũthĩ Ngai nĩ ametanĩire. Onawe Ngai no agagwĩtanĩra mũthenya ũmwe hĩndĩ hihi ũgakorwo ũbataire. Na koguo thank you so much kũrĩ arĩa othe marutĩra. John no watũikirie ciringi 1000, God bless you so much. Njagi no watũikirie ciringi 500, Ngai tũkũrathima mũno makĩria, na no tũthiĩte wega. Thank you so much kũrĩ arĩa othe marathiĩ merutĩire. Ngai tũmũrathime. Nĩnjũĩ kwaria ndagĩka icio ciothe ti kũhũthũ, koguo ingĩkena mũno tũngĩhota kũrĩkĩrĩria nĩgetha kamũmero gakwa gakĩhote kũhũmũka. We Esther no watũikirie ciringi 1000, thengio. Na ndĩrona nĩ mũingĩra challenge-inĩ piũ. Esther nĩ ingĩra challenge ya 500, Esther ũngĩ nĩ ingĩra challenge ya 1000, Njagi nĩ ingĩra challenge ya 500, na John nĩ ingĩra challenge ya 1000. Ithuĩ ndĩrona hau nĩ tũthiĩte wega. Mũndũ akĩingĩra challenge ĩrĩa kuona hũthũ nĩgetha tuĩke kũ-finalize kaũndũ gaka gatigarĩte. Ndĩrona maitũ harĩa, nĩ mamu wanyu. Maitũ ndĩramuona harĩa horerete, ndĩ na maũndũ maingĩ, ahorerete o harĩa. Nĩokĩte gũikaria mwana wake nĩgetha magĩcakae hamwe. Maitũ ũrathimwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra. Umire kũrĩa Kanunga, ĩno ya Kiambu kana ya Nyĩrĩ? Ya Kiambu. O ya Kiambu. Rathimwo mũno makĩria nĩ gũka kũrũgama na family ĩno nĩguo. Veronica no wetĩkĩre kũingĩra challenge-inĩ ya 1000, thank you so much. James nĩ ingĩra challenge-inĩ ya 500. Tũrona tũngĩruta challenge icio cia 5,000 tamaka tũngĩrĩkia ũndũ ũyũ na ihenya mũno makĩria. Tũtigĩtĩkĩra tu o hau ũrĩ, ingĩra challenge ya 1000 kana ya 500 ona kana ya 2000. Wone ũndũ ũrĩa tũkwĩka na ihenya. So far andũ 6 nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa challenge iyo. Tũngĩka ũguo na ihenya ũkorwo twarĩkia. Gacagaca-inĩ ũrĩa wahota gũtũkwamũra na 10,000 no ũngĩtwendi na ingĩ 5 na tũkahota gũthiĩ gatĩna, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno makĩria. Nĩnjũĩ no tũrathiĩ wega, na ngĩhoka Ngai atĩ ũndũ ũyũ tũkũrĩkio na ihenya o ũrĩa kũhotekeka nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũhokeku. Caroline nĩ ingĩra challenge-inĩ ya 300, Ngai ekũrathima mũno makĩria. Lucy Wanja nĩ ngwamũkĩra ciaku ina few, asante sana. Ona cia Monica nĩ njũĩ no ngwamũkĩra ina few. Thank you so much. Jenny nĩ ingĩra challenge-inĩ ya 100, thank you. Asante sana. Joli mũrata ũcio wake kana nĩ arĩoka kũmuona
kuma hindi yo ndariuka koguo ne menyaga uria kire tihoro na ine mwehokeku. Thank you muno. Lucy ciaku ni ciakinya ciringi 5,000 ni ciatukinyira. God bless you so much. No nyende andu igana ona mekuingira challenge yo ya Lucy. Tokorwo wi hau mawe na 5,000 tamakongikira challenge ni no atuhuthiria wira. No korwo wi hau na wi na 5,000 no witikire kuingira challenge ni no ya mbiririo na Lucy Maziuk itikira tuma guingira na challenge ni yo ya 5,000 nigetha utuhuthirie undu uyu na Ngai ni agukurathima. Tuthiete wega muno andu aitu. Nie ndiramwira ma tuthiete wega gutiga tuthiete uru tondu kwa hinda ri tutigetie 1,900. Riu ani tuthiete wega tutigetie 109,000. Mundu mundete kire utuhe 9,000. 9,000 niga tuhote kuga tutigetie ciringi 100,000. Mundu mundu tuhe 9,000. Citige gwitika 109 tuciete 100,000. Wi hau na no uhote gutuhe 9,000. No korwo he kirathimo rehingiriri. Lucy Wanjiku mani cia kinya Ngai witu kurathima muno makiria ndacianirira ciringi 5,000 ciarikia gutukinyira. God bless you so much. George ni ingira challenge ni ya 500. Thank you muno makiria George witu. Ngai witu arokurathima muno. Asante sana. No ngiraigua ni gutuikiriria party ino tutigaritie. No raigua fiu ni go participate ha tutigaritie. Hana ni ingira challenge ni ya 1,000. Tugire challenge ne kuma igana no igire challenge ni ya 100 no igire challenge ni ya 200 no igire challenge ni ya 500 no igire challenge ni ya 1,000 no igire challenge ni ya 2,000 ya 5,000 uria Ngai egukuhotithia. Agnes igwe ekuigira challenge ni ya 3 etocokia ngatho muno makiria. Turi andu 400 andu 400 o mundu angiruta igana akiuria na keguo nie turi andu 400 o mundu angiruta 5 ona ti 5 mundu angiruta 200 nona o mundu angiruta 200 tuikona 8,000 haha thaa ici o mundu angiruta 200 gatagate ka andu amarerorera uria waigua ne kuruta 5 sawa uria waigua ne kuruta 1,000 uria waigua ne kuruta 5,000 kana ona 10,000 arute no andu aya meha marerorera o mundu angituhe 200 ndakwa tuiko twina 1,000 citu 80 haha ithe ndona taruta mota Agnes nimetuma tena barudi aigua fiu reke arute ringi. Thank you muno makiria Agnes. Nijui kwina Agnes ingi me haha mangihota kuruta kiria mundu ekurutite ringi kana ona kinene kana ona kinene nigetha turikie thabari ino. Kweko no uhote gwika uguo ma ikoguo gude tumai ikoguo gude tumai na Ngai ni agukurathima. Ikoguo gude tumai na Ngai ni agukurathima. Ukude tumai nigetha tumai tumaharia tuhiu nigetha hote guthondeka mumero uguo oyo gakonda gaka wikire coke unengererie Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku na ni mwagiriru maundu-ini mothe. Tukigwa rwimbo ruru gude tumai na andu aya meha marerorera o mundu atuhe 200 uthi ukuhota 5 tungihota kuruta meri andu ameho ndakwira ndu tuko tukiurikia na ihenya tungiruta ona andu ameho tungioya andu 10 matuhe 10,000 tuone 100,000 ndakwira hano kuhera tungiehera kuwi hana no uhote gutuhe 10,000 tuhe kuwi hana no uhote gutuhe 20,000 tuhe kuwi hana no uhote gutuhe 5,000 ya turikio ndu uyu tuhe na Ngai witu murathime muno kugu tuingire challenge ya 200 twambiririo ne Lucy ne tuhe 200
tuthiite guruce ne tuhiguria challenge ya 200 no kiria ke witwo kuhotithitie itikira gutuhe nigetha gude tumae tuhiu tukigwa rwimbo rwi haha o ndagika oro imwe haya no tuthiete wega muno makiria ici ndakunda tumai na ndakunda tumai ndina kiuga muthie toro koguo ndoiga tugikiga challenge kau na ihenya muno makiria iga tuko tukirikiria tugetie mbeca nini muno andu aitu ko twahota ma ku chip in undu-ini uyu ngwiciria no tuhote gwika kaundu kau na ihenya muno makiria John thengio no igira challenge ni ya 200 na aria giothe rio na marathi maingirite ngaito murathima muno makirite makatungika uguo twiko tumite ha na ihenya muno na tumite haha tumenyete ati family ino yoima haha gutiri undu ungi riu no kuhurukia baba wao no njigua ngoro yakwa ina thayo ingigua ngoro yakwa ikenete muno koguo mutigetikire kuhe mbeca ici itigarite andu aitu hey mbeca ici itigarite turi andu iganu akuhota kurezi mbeca ici itigarite onokorwo ni urutite itikira tu kwa family ino tha na nigetha ma utuongerere kanyamu kangi thank you Nancy no andu mena ciringi 500 God bless you so much 500 ni cia nginyira asante sana itikira go chip in thini wa undu uyu urathie na mbere ndira uputhi muito no itikira go charge ndira charge riu producer yogire uiko gacutherie nigetha ndigake gutugera ngeroi eni koguo namba ĩ haha ndimwĩkĩrĩre namba haha 0722 329 751 0722 329 751 0722 329 751 thank you muno makiria Lynn, God bless you so much, asante sana Lynn, thank you no igira challenge niyo, God bless you so much mwana Mary, asante sana na andu itu tigetikire kunoga thabari no toguo ni kumirikia na no ndeju no tukumirikia na tutigetie hanini muno makiria koguo korwo twetikira tu ndio menya thimu yakwa no indirie anytime ni ndo wa mwaki na nijui nituguthie guo turikitie tondu tutithigetie mbeca nyingi na ni njui mungitikira undu no tuhote kurikia ro na ihenya yake nyuma ya mahiyo yake tu mai tu hiyo tu akira na hedi haya ndaho kumutiogete andu aitu na digitiga tunogereria turarikiriria onokorwo ni turutite muno etikirai turikie tuthie na mbere na gukirikiria undu uyu thank you Monica no igira challenge niyo thank you 200 Nancy ni atuba 200 yo nake no ngira igira challenge niyo ya 200 na to nginya igira challenge niyo ya 200 no igira challenge niyo yothe ungihota itajire mutu ya gutigiria mane twarikie undu uyu na Ngai ni agukurathima ugikaguo so murathimo muno makiria mundu wothe uraingira ithenya-ini na kurugama na family ino Ngai witũ aromuririkana muno makiria
koguo mamundu wothe uratuma ngai to murathime bibi ha thank you magana meri ni moka god bless you so much thank you magana meri mangi ni moka kuma kuri Rosemary god bless you so much ndaiga challenge ya magana meri tu ndi juu mano pohe mundu wi hau na harora magana meri akona ta ini ni muno akariguka no citeithie handu ndakwira no cituteithie no cituteithie umake thank you muno Hana no igira challenge ni onawe thank you god bless you so much thank you muno na kuri andu asedu wivu mbeca cia umana njira itirakinya ni njui ngai no guteithia no cigukinya to ngai witu ni mwehokeku no cigukinya tondu ngai witu ni mwehokeku cigikinya twi handi okay cigikinya baadaye no okay but wethi na mbere na gutuma tukae gukua ngoro tegira tugutuma na ngai akurathime ugikaguo tondu ngai witu ni mwehokeku kwa asanteni sana na leo de marathi na mbere na gutuma thank you thank you Gladys thank you no ongerera magana matano god bless you so much no gutumite ingi thank you so much tuthiete wega piyo turoreta gutigia ciringi 1,100 turoreta gutigia thank you Rose no atuma magana matatu god bless you so much igirona challenge niyo nigetha tuthie turikitio undu uyu hamwe igirona challenge niyo nigetha utuike supportive kuri family ino nigetha muthuri ucio ikarite Mortuary for a whole month plus na ariko to muruta Mortuary tukamuhurukie ato ni njui mwena wendi ucio ri reke turikiririe kaundu gaka tutigakua ngoro tutikanoge na nigetha tuhurukie muthuri ucio na njira iria yagiri tutigitie 1,300 just 103,000 nicio tutigaritie nijo tibeja nyingi tungeta kunyitana andu igana na tamaka ni njui haha hena mundu ngeta gutuhe 10,000 me I know there are people who meha maratu mangehota magutuhe 10,000 angi meha mangehota gutuhe 5,000 hena andu mayota gutuhe 1,000 haha angi matuhe ciringi 200 ciringi 100 nigetha turikiririe undu uyu na tundirona turi andu turi andu 379 ni njui hari o kaundu tungika turi andu aya na tuhote gukorwo tukirikiriria ithaburi ritu 1,300 na actually tutikore tukuona mbeca icio the muthenya wa umuthi tutikore tukuona mbeca icio the muthenya wa umuthi no ngai ni eka kiundu kinene tutekwirigiriire na kuguo no kio ndirenda within the shortest period iria tukiri nayo tuhote gukorwo tugithii uguo turikiriirie na ni njui ngai witu ni mwehokeku ndatinda kundu ndi munogu muno no ndoka nigetha tutigirire ati family ino at least ne kuga ne monete ngai ni no nyende mbeca ici tutigitie haha 1 at least tugari guciharurukia at least tugari gucika ikurukia tu ni njui mano tuhote murata agwetwo Joseph thank you automera ciringi 3,000 god bless you so much 3,000 watutumira riu ne kuga no watweheria kuma kwe 1,300 watutwara kuri ciringi 1,100 twatigia ciringi 1,100 flat twatigia 100,000 ati ingiona andu 10 mahe 10,000 maniki korwo ndikitio nduyu riu tukwambiriria countdown watu thank you muno an watukirie 500 riu twatigia 1,900 ne 500 ndia tuike countdown ya na ihenya watuikiria ngarenga ganirira tugathi turikitie twatigia 99,500 nicio tutigitie no tuike kaundu kega andu aitu namba ya thimu ikiri hau namba ya thimu ri ikiri hau nego tumarinkio mundu gwitwo wa Bwedna nigugeria kumetrace harieri nigetha undu ucio kururi mwega Koguo namba hau 0722 329 751 0722 329 751 he mundu gwatuma 500 twatigia 1,900 thedi mwirire tungika countdown iyo ya na ihenya manenjo iha ici ti mbeca nyingi mundu mwangitumira agitrumu mundu agitumira 10,000 tamakanu ni twehera
tukuma kwi ngiri 89 witu ikore kwi 89 kono mundu mwe atumire ngiri 10 uria ungi atumire 500 uria ungi atume ngiri 5 uria ungi ngiri 2 uria ungi ngiri 3 wakatuko turikirie andu aitu twatigie ngiri 99 just 99,000 nigetha tukorwo tukirikirerio horo uyu hewa tutumira 500 etagwo Elizabeth netwikiria 500 riu twina ngiri 98 na 500. Thank you so much. Na kuri mbeca cia andu irakua mana said wave no ngai no aguteithia ni iguka ni na makinyarikira inbox zitakuja tu. Thank you muno Peter natukire ciringi 100. God bless you so much. Thank ngiri 98 na 400 nitwikirio ciringi ngiri 7 na 500 ni Catherine. Thank you cia kinya Catherine. Said wave ni yambiriria kuhinguka kuri andu marakuamirwo ngai no mwihokeku koguo 7500 twatigia ciringi ngiri 90 na 900 githiru no twambiriria kuhiuka ngiri 90 na 900 nicio tutigitie. Susan atuikirie 300. Thank you. God bless you so much. Akora hatu kuri kirori. Esther atuikirie ciringi 500. God bless you so much. Twatigia ngiri 90 na 100. Grace ni kia ciringi 200. God bless you so much. Twatigia ciringi ngiri 89 na 900. Ndona no turathie wega. Yes. Hera uri atano marutirwo mundu 200 haha ni murata wakwa. Itheka muno makiria na wamwe geitheke muno makiria usalimike sana. Aguri atano warutira ciringi ngiri 1. God bless you so much. Asante sana. He mundu gwatuma ngiri na 500 etagwo Masi. Thank you. 1500. Asante sana. Thank you. He Lucy ni atuma ciringi ngiri 5 na 200. Agona ke ashonore ngoma ndari na hinya. Thank you so much. Thank you. Edna ni kia ciringi 300. Thank you so much. Tuigirie 81 na 900. Ndiruko no tuthiete wega ngiri 81 na 900. Thank you so much. Tuthiete wega pio. Koguo namba ya thimu ni 07 0722 329 751 0722 329 751. Bikarange mwikagira mathabu nigetha tukamenya kuria tukinyite. Twakwa tuhio turi haha. Mundu anda kumenya muguri ucio ni we uyu haha. Muguri ucio tutigite ni we uyu haha uguo ono tutigite wonirio maundu macio tukoretwo tukiaria uguo ngai no mwihokeku koguo thiete wega pio. Yes. Na bai hau ni ndagwikirira yes koguo tuthiete wega pio ikirange ka mathabu ni ndo. Grace ni atuma ciringi ngiri 1. Thank you Grace. Mundu wetu masene atuma ciringi ngiri ingi. Asante sana. Sorry. Mujama atako haya rera ini uguo yata kujidorera nde muthakagira nake athekerere ni akona ngitatani ndia yagira motitu ndia akora wale ageragia boro gigora hagita isoage abia ko haya kugu bato githiete wega andu aitu
Wakatuthiĩte wega biũ. Imagine tũtigĩtie ngiri 76 na magana kenda. 76,900. 76,900. Imagine ngiri 70 ati kũngĩgĩa andũ mũgwanja matũhe ngiri 10,000 mane tweherera ũndũ ũyũ. Kana kũgĩe andũ 14 matũhe mũndũ ngiri 5,500 nĩ twarĩkia ũhoro ũyũ andũ aitũ. Mũtindeithĩrĩrie kũrĩkia ũhoro ũyũ. Tamaka twatigia ngiri 76 na magana kenda tũconore ngoma. Kama tigora tũconore ngoma. Mwina mabio mũtirenda tũconore ngoma. Ndirarega nĩ mũrutĩte. Ndirarega. Tutikĩrĩkia andũ aitũ tũconore ngoma. Ũmũthĩ harĩa mũmaku. Tondũ gĩikaro gĩake nĩkĩmomorirwo. Na menye tũndĩrĩ rũkobe. Nĩ ritho tũraunĩte. Nĩ ritho tũraunĩte. Ndika ndona family ĩno ũrĩa ĩthaka. Andũ mena hinya. In fact hau ndũmwe ũrangenire na mũtumia ũyũ. Aje hauthi ũngĩona ciana ciakwa no tũrorere ũguo rũkwo twĩna hinya. Mũndũ ecirie tũhonga. No Tamaka mũitonga. No guo oigire mũitonga. Tondũ ngoma ambiraga na njata na destinies. Na amenye gũkiria ti kuga nĩ anina. Ngoma amenye gũkiria ti kuga no anina. Andũ nĩ ona andũ mena riri. Kuguo no hanini. Kĩũndũ kĩu kĩehere. Ona ngoma nĩ ũkamaka. Ile ona nĩ ahota gũthiĩ kuzimu tene. Ona irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Ahota gũthiĩ tene. Hayo weterera rapture. No hone ndegweterera rapture. Eciria umagarage tene. No wega kuga, you know, let me tell you. Saitani haideka gondu akona ta hotana. Ageciria andũ nĩ makirĩte. We know you very well. Wana deal na mwaitu twa gũconorithia. Koguo tũrĩ na hinya ona hanini. Tuthiĩte wega mũno andũ ikamũgĩkirire. Tũingata ngoma tũmwakira. Na ndĩenda tũmũconorithie oro rĩu. Andũ menda tũconorithie ngoma matirute mũndũ ngiri. Tũrĩ andũ igana haha, andũ 381. Imagine mũngĩruta ngiri mũrĩ 381 ĩtikĩrie na kũraihu. Koguo rĩ hei matano, andũ a 382, hei matano. Kama iria mũkinyĩte quota yanyu rĩ ciganire. Tũtigĩtie ngiri 76 na 900. Na no amenya tũgũbataire ngiri kĩ? Tũgũbataire ngiri 340. Rĩu tũtigĩtie ngiri 76 and 900. Only. Koguo rĩ Koguo rũciũ ndunge wĩha hinya na wĩyũmĩrĩrie mwana witũ. Niĩ nĩ njũĩ Ngai. Ngai nĩ egũgũkĩra. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ onake nĩ egũgũcerera. Na acera egũtigeka kĩũndũ. Tũtigĩtie ngiri 76 na magana kenda nĩgetha family ĩno ĩhote kũruta baba wao mocarĩ. Ĩthiĩ kamũhurũkie. Ũrĩa wĩikarĩte for more than a month. Despite ya kũrutĩra thirikari, is it more than 20 years? 30 years. 30 years. Andĩkĩtwo nĩ TSC nĩ thirikari. Arakuire tonete pension yake. Despite ya gũkorwo nĩ araritaĩte twakĩritaire last year. No tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ekũhurũkio wega na family ĩno ndĩgũthĩnĩka. Koguo thank you muno Jacqueline wa Njohi. I meant I would like to buy the transfer chair for Isaac. Nĩ njũri gũka inbox ũnjĩre ũguo Jacqueline. Na rĩga I'm sending mine in a few. Thank you muno makĩria. Koguo Jacqueline nĩ njũri gũka inbox nĩ tũkwaranĩria na waiga nĩ ũgũtũma kanyamũ gatume thaa ici nĩgetha tũkahũthĩra haha na Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ njũĩ mũtirĩ mwaikara kamera-inĩ ndeka icio ciothe. No mũkirĩrĩrie tu nĩgetha tũrĩkie na nĩgetha at least tũhote kuma haha twĩna nja. Kana tiguo first born daughter. Ũgire wĩtagwo Mũmbi na ndũĩ Gĩkũyũ.
na nä wä rå gano rwa gä kå yå na må mbi nä ndagwo må mbire ndå gä kå yå na nä wä rå gano rwa gä kå yå na må mbi må ngä rä nä gä kå yå na nä guo niä njå gä kå yå kä ingä gä kå yå kä thigaga andå aitå no nä ndakä understand gå gä ciarä rwo Nyairobi ä no niä ndä ingä agire kå menya gä kå yå ingä rä kå tå nä kä o ndä agä Ngai nä amenyete ndaga kå menya gä kå yå o twä sawa mwana ndä ona thiå rå ka kå ndä rathiå rå ka ä sawa good akorwo ä sawa nä å guo akorwo ä sawa rä nakwa ndä gå kä makia gå thiå rå ka good haya Justus no atå heigana thank you Kalis no atå he magana merä thank you no cio ngä yes ndacigana 10-20 atå thiä te wega andå aitå må tikamake Irene nä atå he 5,000 thank you må no makä ria Irene God bless you so much Monica nä atå he 5,000 God bless you so much no kuona acio moiga tå conorithie ngoma nä marä moconoku å ndå ndehota må ndå å yå reke ngwä re harä a kå rara egå thiä ngaza gå thiararia kuu no mbomwe gå ingä taina mbati nä ethe wä ikaro kå ngä nä ethe wä ikaro kå ngä tondå rä rä gå kå ndarä na mweke ona hanini tå thiä te wega andå aitå andå aitå tå thiä te wega må no må no må no må no må no makä ria nä kä tondå twatigia 66 na 300 ithe ndå na 10,000 ciagayanwo nä andå erä hatikä gä na andå erä haha megå kä ruta 5,000 tå kä rä kie å ndå å yå hei 5,000 korwo tweka å guo matamaka tå tirabatara andå aingä tarä u ingä ona andå igana ndigä tie 66 66 peke yake atä ingä ona andå 6 mahe 10,000 å cio nä ndahinga ingä ona andå 12 mahe 5,500 å cio nä twahinga na tå nä njå andå nä marutä te nginya magatuä ka kå må ndå ratå mana kå iki nä kä mataratå matitå me handå hothe bata nä ikinya rä u tårona nginya må ndå tå gä te kampesa mwena å cio karä kä å rona no mä tambo ä sawa mä tambo ä sawa gå thiä må ndå tå mä te haya okay no cigå garå ka make cigå ka må no gä na 1,000 no itera wona hena 3,000 cia mä na masi 1,000 ici ingä 5 nä ngå gwetete koguo hena 3 na 1 icio nä 4,000 thank you na itina popo haha ndinamenya gå thiä nä ndiramenya kå rä andå igana no matå maga thimå-inä ciakwa koguo he maratå meno he maratå mä rä no ndarigwo må no gå rä ä no ĩtarĩ ndå mä rä producer å yå ngå cenjia producer å nä producer wa ground njå kire na haya haya twatigia 62 thank you so much Margaret Njoroge mso apa wiki 5,000 njoke ngure nä kä kä rathiä na mbere Jeni Muthoni tũraria ũhoro wa family ya Karatina ti keno twĩ Gĩkũyũ family ĩno nĩ ya Karatina twĩ Kikuyu tũtiraria ũhoro wa family ya keno yes mũtigacuke ũrĩ haha ndio hata kuigira nyamũ ĩno haha tuonagia mzai haha kana cokire atĩ tondũ kamera ndĩrakuona nä gwä producer thirå kie kamera ä no akorwo nagia må ndå othe aracuka ndigakorwo ndigirwo handä to atä arä macångire mandiga haha tarä u ona må ndå gwä two Joyce ona ndamenya kä rathi na mbere o katha icio nä gå tå ma 5,000 Margaret Muso ona kenda ndamenya no gå ikia kä ndå tha ici tå tigä tie 62
Koguo thengi muno makiria Joyce niguo kana kuga ni gutuma ono tamete ni kirathi na mbere no cio niguo mutugo wa Joyce okagona ndamba akuria niki okaikitie ngiri ithano ni kumenya kuria moimanitie na Ngai ni kumenya kuoka kuria kuheanaga no kugwamukagira ni kumenya ati warekereria ni ukwamukira tari ingi kunengera thimu ino ri kana tutue atiriri haya guo ni nyitha thimu ino haya nigetha ngunengere no ri ithu turabatara kurikia iyo niguo njoe nigetha woe bas ona kuheana niguo guthiaga ndunginyita no neo ni urekie nigetha woe koguo ri tuma nigetha guoko kuu gukuneana ri kuhote kwamukira ono iyo niyo thiri ya kuheana ini ndunginengerwo thimu ingi wina eno ni urekie no woe koguo kanyamo kau wina ko niko turagabatara mwena uyu nigetha kahote gwika undu koguo thengio kuri aria marathi na mbere na kurumirira aria marathi na mbere na we amenya muthuri twagiririo mwanake twagiririo guthika kuria keno mutikanjokie ndeto-ini cia keno ona nicio ni cia nemire ngagwitwo bara na kwanja ni baba wa Rose Dunge na Rose Dunge kwanza ya baba wao tago mushimuri riu ta imagine mwana ucio tuire moshari nginya thaa ici kuma last year mweri wa December kinya thaa ici mwana ucio turaga moshari ha Kenyatta oigire mwana wakwa ti mukuo thikai uria murona mukuo no ti wakwa ule akire moshari andu Ngai he maundu mamwe makome build ithui niguo thire ku tukiheo msomo tano ituira mtoto wangu hajakufa aligiragia dirathi we agwire niga maro ya video andu ya murerera haha kuureke kuura ndija ba gucoka tondu ndoni ndi hurwo ngiteithia ndoni ngwihuriro endi ndio atwikiria ciringi 200. God bless you so much hari 400 moka kuma kuri Joseph, thank you so much. Ngiri ithatu cioka kuma kuri Jacqueline, ngiri ithatu na 700, thank you so much. Asante sana nimwe ni ngwire we aiwa mwana wake haha tuirorera auga atiri please baruthi wambie keno mushimuri atazika akitaka muthuri ucio ni tigo oguo athui mwana wake ti muku na group piu ni mane mukuri tutige ihenya Ngai ni ekumukiria Ngai ni ekumuriukia tugigitiga ihenya tugeteire muthenya wa iriuko you get me ukai hau ni ho tukiri riu njetagiria ngaigua uhoro wa hina hikuma keno koguo in case mugikigwa mbere yakwa ni mwakinjira ena hizo murida kuigwa kigo mwana wake ni mugu ndukagwete wake ni muku wake ti muku na Ngai ni amuguragiria maundu na ndamwirite ni muku ndukaye komete ko ndathire kinya ngimwona moshari no wega njire muthuri ucio to akora na akinyirio riboti ino mwanake ucio ndakorire maguru mothe riu nyama ni ndiku ndiye agagethikake ito du finally no muthenya muno agokire tikire ni muku agagithika mahindi no wega ikare uyu ugu ni ndamuonire na maitho maya makwa in fact hari gitu tu ni kuraihu muno twambidirwo tukorwo turi mwisho kumuona nigetha andu yake mambe muone made fresh nigetha we arehwe wa mwisho so maundu mangi na dini ici rimwe we need to be very careful ndio tuka brainwashed thank you muno makiria Jacqueline ni cia kinya asante sana ndakondega ni cia kinya koguo ni guka inbox na thoreka undu kangi ukugaga ni koguo mareki haraga madness is real ngwire ugo niguo kuri nurecio na agicoka akiuga ndio ni Ngai karute wira ikarage nyumba ale hagiro irio koguo ri ke mwana wene one mwago yabo kombe wagaye woto irio kai tongorora tokorokera nigwa kigire mugunda wa Eden yuri jaragio gwo tondu riri nini joe jahurirwo bara ni muthuri ucio te nyumba habu kabiri cia kene cia mwira ndira rekodi turia thiaga kandora kanjia ne tamenya
basi ni uguri ni ndathira we na he mwana wako wa wira wahoirwo kia hinya enda wewe nimekubariki we ya kweli Joyce ngiri thano ni cioka thengio kurikia turarikia andu aitu ngiri thotigia ngiri 53 thotigia 53,000 53,000 nicio ciatigara koguo nigetha tukirikia horo uyu mwana muno wega gutheka tondu nonete maingi Joyce ngugithengio muno makire na ngiri 5 watuma ndegerie guthekia andu aya nigetha matige kia Afiria jiari. Athiaga twaria Reverend Kevas. Ai. Agetisha nio i Bible muthuri ucio. Let me tell you. Aga gatiriri. Tutie guthoma hau turathoma tondu we anyitaga Bible guo kahumburia. Hau athoma uguo niguo Ngai aroiga. Niguo arenda. Koguo tumehetu tungi turathoma ndame kwa turaruta. Ngai ni agi uru mari agire ri. Ngai ni mwehoke. Ndio tu ngai mucio kuinge tu twaingatirwo. Reke nguire. Twaingatirio kou. Wati tuhoete na thiomi. Twaigua he magongona turamamora. Me tell you. Oiye, kwa jira mutungatiri. Wewe ni kijana mdogo sana. Majini ukira mutungatiri. Unasema nini? Kijana mdogo sana. Na si vizuri kusema vitu hazieleweki. Turedhiomi. Ija, sasa na mimi kaeni hapo ni waombe. Akaje kutohoera, riu tikuregana na mahoya male mahoya. Wewe. Riu ugire mwiri ukahurukio karati nako. Tutigetie ngiri 52 andu aitu. Tutigetie ngiri 52 na ndienda kumuhe story muno murigane ndo gutumaga mbeca. Ngire mucokerere namba 0722 329 751. Ingigena andu 10 matuhe ngiri 555 mane ndahingera ndarikia wira uyu. Ingigena andu actually ingigena andu 5 matuhe ngiri 10 twarikia wira uyu. Ingigena andu 10 matuhe ngiri 555 ni njone twahinga wira uyu. Koguo Joseph ni atuhe ngiri nengi muno makiria Joseph, asante sana. Mutigetekere indu itu turikiririo ndu uyu. Mutigetekere turikiririo ndu uyu tondu ni kurikiriria turakiriria na ngoda kuma guku thainya cia Kenya na 50 koguo ndina ndagika 20 actually 17 cia uko tukihinga ndu uyu na tokorwo wi hau na no hote guturikiriria undu tutigaritie mutigeke uguo ndu itu koguo uroiga ateneha karatina na ndu hetagwo thaithi tana kinya kia njogu koguo ndoria no ni tukanira muthenya wa mathiko ni tukanirira niju ni goka guko Tuesday niju muthenya wa mathiko ni tukahota kuwanirira tondu muko mwabanga kana hi Monday ni tukurora nigetha ngamera na tugagweta nginya ni kumwiri ukahurukio na muthenya na ndira hope uko ori wiki no turaingira kugihotekeka before Thursday ni jego no uko ngiuma Nairobi Thursday hwaini koguo ukihope ni gwiko ukirio na ihenya tule kuhotekeka. Mary natukire shilingi 50. God bless you so much Mary, asante sana. Tugetie ngiri 51 na magana 550 mudo ugweto beura rage kani haria demu one aya kai beura we na we waku akiuga hapo demu hau demu ile aya okay beura tutura na guko andu gatuira kwanyu ni hau uguo na ko ni akimoe no korwo ni umoi thengi muno ngeria mundu gweto beura riu twatigia ngiri 51,000 only. Na dama lesini ya tuhe ngiri nitwambiririe challenge ya na ihenya muno ya kurikia bia ici ngetha tuhota kuririsia andu amahote gukoma na kuhumukia meciria tondu Ngai ni amaririkana. Ngai ni amaririkana ona we Ngai akuririkane.
oguo ngai aririkana family ino ngai arokuririkana hwaini wa umuthi twatigie ngiri 49,000 only 49,000. Stella ni atuhe ngiri. Thengiũ mũno ma Stella. Andũ aya maratuhe mwana hinya ũyũ tureka wa kurikia hinya wa kurikia wi bata mũno. Na koguo andũ aya maratũma tukirikiriria. Ngai witũ aromaririkana. Andũ akuria thaithi. Nimwe huaretwo thaithi. Nimuhoe? Thaithi. Ndio beura ni aronekana no itura ritu ni amea nginya thaithi dem. Ona ni kuu thaithi. Thaithi. Okay. Ucio ni wako. Thengiũ mũno makĩria beura. Alice Mugwero thengiũ no twikire ciringi 300. God bless you so much. Alice Mugwero ni mumwe. Ni uria muthuri wake twekirithirie gadget ya implant. Koguo na no atumaga. Ngai Alice ni njui ni njabataire gucerera. Muthuri gucereire ahiramu na twagetiga tweka shopping. Na tukikihaririria ni undu wa ciana cia igiriire ireka KCPE na kiranio gia class 6. Koguo thank you so much. Tutigetie ngiri 47 na magana 750. Thengiũ Nancy no watuma ngiri na 5. Hinya wa kurikia wi bata andu aitu. Hinya wa kurikia na ni hori turi reke turikie. Hinya wa kurikia wi bata muno. Kirikiriro giki bata gukira kiambiriria na muririkane giki ni kirikiriro gia kwira ngoma nduri na hinya thiini wa family ino. This is the last minute ya kwira ngoma riu we nduri na hinya thiini wa family ino koguo reke turikiririe nigetha undu ucio ukirike. Twikirio 500 ni Ann. Thank you Ann. 500 ni cioka. Ni twikirio ciringi 2,000. Teresa thank you 2,000. Thank you Teresa. Makatwatigia dakika nini muno. Twina dakika 13 peke yake turikie na utigetie ngiri 43. Koguo tutigetie ngiri 43 na twina dakika tugetie ngiri 43 na 750 na twina dakika 13 peke yake. Dakika ici 13 ri no mundeithĩrĩrie kwĩra ngoma nĩ mũhote gĩkĩro-inĩ gĩkĩ. Dakika ici 13 ndeithĩrĩrie kwĩra ngoma nĩ mũhote gĩkĩro-inĩ gĩkĩ. Ndeithĩrĩria ikwĩra ngoma nĩ mũhote gĩkĩro-inĩ gĩkĩ na njĩra ya gwĩka ũrĩa tũngĩhota nigetha at least namba ĩrĩ hau 0722 329 751. Tokorwo Ngai akuhete ũhoti wa ngiri 10 tuikirie turikie. Tokorwo Ngai akuhotithĩtie kũruta ngiri 5 tuikirie turikie. Tokorwo Ngai arakuhotithia kũruta ngiri 2 tuikirie turikie. Tokorwo Ngai arakuhotithia mawe kuheana ngiri kana kuheana 5 ona kana 100 kana meri nona hau Ngai akuhotithĩtie tukirikia hinya ũcio turari ũhoro waguo wa kurikia ni ũgũgũteithia ro handu. Thank you Grace. Mwatuikiria 500 twatigia 43,250. Getie 43,250 na digetie dakika 11. Dakika icio nĩ nyingĩ harĩ arĩa metigetie Ngai na nĩ njiganu ukorwo tukiona ngiri 43. No arĩa madautaga Ngai no mone ici dakika nini mũno makĩria. Ni njũĩ nĩ dakika nyingĩ mũno harĩ arĩa metĩkĩtie Ngai na nĩnjũ no tũhote kũraise ngiri icio 43. To no ona mũndũ ũmwe amba atũhererie icio 3 na meri. Hatigia mũndũ ũmwe amba atũhererie icio 3 na meri. Ngiri icio 3 na meri nĩgetha twarie horo wa rĩu tũkorwo tũkiuga twĩna ngiri 300 twatigia 40. Tũbataire ngiri 300 ma 40. Na rĩu tũtigĩtie ni rĩu no twĩkĩrio ngiri 2 nĩ Pamela. Ngiri 2 cia kuma kũrĩ Pamela. Rĩu twagĩtigia ngiri 41 na 250. Tũngĩehereria icio ngiri 1 na 250 tũkorwo tũtigĩtie ngiri 40. He mũndũ ũngĩtũhereria ngiri ĩyo 1 na 250 na tamaka haha na nĩ aratwĩrorera ũcio ũngĩtwehereria. Koguo ikorwo nĩ we ndĩragweta na nĩ ũranyona nĩ ũraiguithĩka nĩwe cinjehererie twari ũhoro wa 40 na Ngai nĩ gũgwĩka wega mũno. Namba ĩkĩrĩ hau 0722 329 751. 0722 329 751.
tugire turenda tume guku turikitie undu uyu na nie ni njuyu undu ni ukurikirira tondu Ngai witu hinya turenda tume guku turikitie undu uyu. Esther no twikirie 300. Thank you so much, asante sana. Twikirie 300 atigia ngiri 40 na 950. He mundu ungituhereria 950 icio nigetha ciitike 40 na nigetha tuthie twikurukitie oguo 0722329751 tumite kuraihu andu aitu iki matwaki gwagwa tukirikia na hinya wa kurikia wi bata muno. Tutigai kugwagwa tukirikia ni tondu hinya wa kurikia wi bata. Nitwehererio ni njora mretumira 2000 twatigia 38 na 950. He mundu ngirutira gutwehereria 8 na 950 cieteke 30 nitugia na mundu gutwehereria Ann ni atuma 1250 icio ngugite. Thank you so much Ann, ni atuma 1250 Ann, kai to kurathime twatigia 37 na 700 ani Ngai witu kurathime. Hinya wa kurikia wi bata na aria maraingira undu-ini wa kurikia Ngai witu ro muhe kirathimo kia mwanya kia hinya wa kurikia. This is a special blessing thini wa hinya uyu wa kurikiriria. Ritwa ni Salome Wairimu Shohi. Salome Wairimu Shohi riu ni ritwa. He mundu ikia 5,200 Rose na ni gutumite o ingitacio. Ngai witu kurathime muno makiria. Producer ingihithia ihore wi hau ona no cungire ngetha mukihore inyuere igoti goe komeo guku ngetha tukiro kikurikiriria yani ngiriete pio ndoito twatigia 3,000 na 500 iyo tithiete wega pio. Namba ni 0722329751. Ndimuri ndagika ici 11 ciina hinya he Ngai ni nyingi muno. Twagitigia ndagika 8 ici akiri nyingi mwina mandagika 8 tutingihota guconorithia ngoma tondu menye ndagika ici 8 cingithira tutonete ici mbeca ngoma no gukeno iga ndi muhotani ndi muhota no ndangihotana guku no hali ule tutikaiga na kanua tu tuga na cieko ini Salome Shohi rigwe kuruta fata wewe wona ritwa Salome umenye be hizo cie guku wona ritwa Salome unarugatithio kiuririria ile rute Salome Shohi kare rute Salome Wairimu Shohi ini can do yuko citukinyeire tutigetie ndagika 7 ndoitu 3,000 na ndikwenda ngoma igeni ahotanite ati tondu biu haria tugutagete tutina kinyia na mathaa maria tukugite koguo ri andu handa me amaleta gucunga amutucunga tena okay, that's good. Ndagikirio ngiri haha ni mundu waiga atiriri ngoma ndangihotana aikia ngiri no iga ngoma ndangihotana. Thank you muno Esther, thank you. No muthi Esther ni maingihire muno, ni thomete Esther ingi muno ni witagwo Esther kwa ese matigigihire muno tutigete ngiri 3,000 na 500 na ndagika ni 6 no tikwenda ngoma hotane andu aitu ngoma roiga ndagika 6 mutikiona ngiri 3,000 ku tari ringi ngiri 3,000 na 500 muciona ndagika 3 ngoma gaikena kuiga ni muhotani ndio ndikwenda twithikire tukuwe na muhotani tutigetie 31,500 mundu muno twandambia twehererie ngiri icio 1,500 Emily ri aigua ngoma no ahotane igaca na ikia ngiri. Thank you muno Emily. Rose ri aigaca ngoma ahotane kwau na ikia ngiri 5 twatigia ngiri 25 na 500 no kai ngoma no ahotane ile time tondu riri twatigia ndagika 5 ri na ngiri 25 ri hotia huthu Scholastica iga never ngoma hotane kwao ni ikia ngiri 2 ni arakara ati na holy anger
magana merĩ nĩ ciaikio nĩ Francis Kaiga ngoma ndangĩhotana sa ngoma yahotana hau ngiri yagĩikio nĩ Estongi maingĩhirio mũthĩ aigenda ngoma ndangĩhotana Alice nĩ ikia ngiri yaiga ngoma ca ndangĩhotana nĩ gwĩtĩkia cio nĩ mũcukani ndarĩ na hinya ona mũkiuga ndarĩ na hinya tũtigie ndagĩka ithano na ngiri 21 kai hoti hahũthũ hoto hahũthũ hoto hahũthũ tondũ ngiri 21 na ndagĩka ithano rĩ cikuma ku ũtirenda ngoma hotane umenye twĩna ndagĩka nĩ inya ndagĩka inya na ngiri 21 na mũtirenda ngoma hotane 0722 329 751 0722 329 751 21,100 nĩcio itigarĩte mundu mũnambe atũheirie ngiri icio ĩmwe na igana tutigie kana mundu ũmwe tũtũmĩre ngiri 21 uige ngoma hotu au tũmĩre ngiri icio 21 itigarĩte twĩna ndagĩka inya peke yake just 4 minutes 4 minutes cia kũrĩkia 4 minutes cia kũrĩkia na twĩna ngiri 21 itigarĩte haha 4 minutes ya tukinyie ngiri 340 tutigĩtie ngiri 21 na igana rĩmwe ndagĩka inya andũ ngai 4 minutes ciatigara 3 minutes 3 minutes 0722 329 751 0722 329 751 itigarĩte ngiri 21 itigarĩte ngiri 21 0722 329 751 0722 329 751 koguo na ndĩrona hena andũ 383 maratwĩrorera andũ aya 383 mũtiĩke o kaũndũ ndagĩka icio itigarĩte korwo kwahotekeka ndagĩka icio itigarĩte we have 21,100 nicio itigarĩte mami ndũgethikĩre ona hanini ndũgetĩkĩre gwĩthikĩra ngai ena hinya angĩkorwo biũ nĩ tũtigĩtie ngiri 21 nĩwetĩkia ngai ena hinya angĩkorwo tũtigĩtie ngiri 21 wĩtĩkie ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka atĩ ũmũthĩ for the first time nĩ ũkuonaga toro imagine for the first time nĩ ũkuonaga toro nĩguo ndũgetigĩre kwĩhe pressure hanini ndũgetigĩre kwĩhe stress maũndũ maya tigagĩra ngai na ngai nĩ okĩte rĩu ona ũbataire kwambia kũhoya mahoya ma gũcokeria ngai ngatho no ti mahoya ma gũkaya ihinda rĩa gũkaya nĩ ithiru nĩguo ihinda rĩa gũkaya nĩ ithiru Virginia na twĩkĩria ciringi 3,000 thengiũ mũno makĩria Virginia 3,000 tũtige ciringi 18 na igana rĩmwe 18,100 18,100 itigarĩte 18,100 namba nĩ 0722 329 751 Alice nĩ twĩkirie 200 God bless you so much 200 Mercy nĩ twĩkirie ciringi 1,000 na no gũtũmĩte ingĩ thank you so much ngiri tũtigie ngiri 16 na 900 right otothiĩte wega Juliana nĩikia 70 God bless you so much asante sana tũtigie ngiri 16 na 830 16,830 16,830 icio tũtigarĩtie nĩgetha family ĩno yambie kũigua ĩna gĩkeno tondũ ũhoro wa kĩeha nĩ mũthiru nĩ ũriganĩire koguo ngiri 3 ingĩ nĩ cioka minus 3,000 right tũtigĩtie ngiri 13 na 830 etagwo Judy thank you Judy nĩ gũtũhe ngiri 3 asante sana thank you Juliana tũtigia ngiri 13 Faith nĩ atũhe 250
Pigia ngiri 13 na 580. 13 580. 13 and 580. Itwega pio. Uri. Otia gũtheka we. Nĩũkĩ ajia producer ona nĩ gũtheka ũratheka na ndĩamenya message ĩrĩkũ wathoma. Teheria baba nĩ hahombo. Producer kamera ĩno nĩ gwĩka ũkĩmĩroragia hatu mũndũ haha ehithire haha athoma message agatheka. Niĩ ndamuona wega agĩtheka na atheka tondũ brother yake rĩ he mũndũ waria haha andike maneno na huyu kijana anataka bibi. Na niko single. Ndio nike oyo ole. Ndio message irakinya mbere. Ndamuona wana anambia gũtheka na amenye ũyũ nĩ message yo athoma. Kwani ni vibaya. Moge muno ndio hivi hawa thekagera hau. Hadi kĩma nĩ atũma mũndũ wĩra kĩhatheke. Rĩu rĩ. Ye. Anyway. Ũndũ ũrĩa ũngereire nĩ atĩrĩrĩ. Aratheka na nĩ amenya nĩ ma. Aratheka na nĩ amenya nĩ ma. Karona atĩa. Ĩno mũndũ ũcio andĩka message ũithĩ ndĩandĩka wega. No ũngĩigua andĩke mani ũngĩigua kiuga ũhoro ũcio nĩ ũhetũkĩtio nĩ family. Nĩgwithanĩrio nĩ family. Ndareke indo mwĩre nĩ ũhotani. Hingo ciothe wahotana na Ngai oka mũtũrĩre-inĩ rĩ okaga ahũthĩtie maũndũ. Kahũthia mwana ũyũ karĩha bithi na kũrĩa. Mwana ũyũ agetha mũndũ na agetha computer. Acoke ite. Ndikana mũrona. Acoke ite agetha bithi. Athi ahũthĩtie ũguo. Rĩngĩ maitũ ũrĩa thekire harĩa. Nĩ ũkũona ũhoro ũcio nĩ ũiguithanĩrio nĩ family. Ũhoro ũcio nĩ ũiguithanĩrio nĩ family. Ũhoro ũcio nĩ ũiguithanĩrio nĩ family. Andĩke manire Ngai wa gũtũma tũkĩrĩkia. Umaku. Rĩu nĩ watũma mũthuri wĩ haha nĩguo ekũrangarĩte asmile. Nĩ ma wĩ gĩkeno kĩa ngoro yake. Nĩtũrona. Ndĩrenda mũmũrore. Yes. Koguo rĩ. Ngai nĩekũmenya nĩ tũrĩtheka tũkĩrĩkia. Nĩekũmenya no tũrĩtheka tũkĩrĩkia. Rĩu koguo you never know. Na gũkĩrĩ ona marangi ma mbeca gũkũ. Mũkĩrute ngo na ndinaigua ta kwetirwo ũndũ. By the way mwĩroreri rĩ ũgĩthikĩrĩria tondũ nĩ ũthikĩrĩirie wega mwĩroreri rĩ nĩ ũiguire introduction ta he ũndũ ũgwetirwo. Mwana ũyũ ndinaigua, mwana ũyũ ndinaigua, mwana ũrĩa ndinaigua na nĩ rangi wa mbeca. Rangi wa kĩ? Wa mbeca. Na mwĩcirie ũguo ndĩrauga nĩ atĩa. Nĩkoguo mũmenye na nĩwamenya rĩu maũndũ mothe tuoka kũmasolve nĩgetha nginya njata iria irahumbĩrĩtwo icokio maũndũ mothe ũrĩa ũtarona gwambia kuona ũrĩa ũtarona na gambia kuonana. Kana maitho hau ndũrakena. Nĩ hega. Koguo ona no wakena nĩ message yanyu. Wow, thank you so much. Haya. Ikia ndio nenda kũnyitithania bũrũri. Tũkĩrĩkia. Nenda kũnyitana tũkĩrĩkia. Ati as in Rose we are happy. So let's send money now. Babu ni arugĩire andũ aya koguo ũke wĩharĩirie. Kwĩ mũhuko mũritũ. Hakiwa mbeca nduma gũkũ ũguo. Na kwaja ũmenye thaa ici mũratarĩrwo kũringana na economy haha. Nĩ nĩ mongereirwo. Koguo namba ĩrĩa mũretia rũracio nginya rwa January next year. Mũconsider maguta. Mũgaconsider ha maguta. Mwĩgere mũkĩrora hau nĩ ũndũ wa maguta. Kana atĩa? Thiguo mũgũrũ. Maguta matirongererwo. Maikare makĩrora hau nĩgetha ũndũ ũcio ũkĩrorwo ũkĩrĩa. Mwangalie sana. Maguta mongererwo wacio rũkongererwo. Ile tuitũ moime goro. Yes. Hapo no igwata kwanja nginya keju.
Mungu anakuke you graduates ucoke uthake hau we ani witå kä mani anyway rĩu rĩ 0722 329 751 ndikamake nikaruhayo kanini aya udulefa niona maka tũrĩkirie tene ona kwanja tũrĩkirie he mũndũ tũmire 15 Felicia tũmire 15 Ngai ahotanire tene tũkĩrĩa story andĩke mania tũnyitithania twariganĩrwo yani gũcikĩrwo ngakora 15 ciũkire tene haha kuma kũrĩ Felicia Felicia njega Ngai tũkũrathima mũno makĩria thank you mũno asante sana ona mũndũ nĩ Faith ũtũmĩte 250 Lucy nĩ ũtũmĩte 1500 thank you so much thank you rĩu Ngai Saitani na ũhoti thĩinĩ wa family ĩno na the fact that andĩke manini atũnyitithania harĩ ũndũ wa confirm atĩ ũhotani ũroka na njĩra ciothe thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ mũciĩ ũyũ koguo kĩrĩa mũndũ atarĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi na mũndũ ũgwĩtwo Mark na Shiro mwamũkĩre o mũndũ no aramenya kĩrĩa arenda mwamũkĩre mami witũ twĩna 3,000 ma vote haleluya amen 3,000 ma kĩ iroto ciakwa nĩ ciakinyanĩra mũthuri wakwa nĩ kũhurũka era ndo ya kaũndũ mwĩroreri wa baruthi wa thayũ ona nĩire kidogo mwĩroreri wa baruthi wa thayũ niĩ ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa no ngũcokeirie ngatho na ngũhoere Ngai akuongerere kĩndũ na kĩngĩ harĩa waruta hatikananiare no ũraigua atĩa mama wega itangĩhota gũtarĩria wega itangĩhota kuuga ũhana atĩa tondũ rĩu ona ndanjĩrĩria kũbiga ngĩthikana wambia kuona ũgĩthikana ndanjia rĩu kuona ngĩthikana ngĩhurũkia mũthuri wakwa harĩa hamwagĩrĩire nĩguo ndĩrenda ũkĩaria rĩ ngorwo ngĩbũga ndici cigũtũmĩtwo thimũ-inĩ yakwa nĩgetha cingĩre thimũ-inĩ yaku nĩndakena mũno andũ a Ngai nĩ kũnyitĩrĩra ndiũĩ ingĩrekire atĩa mũtarĩ ho Ngai wa muoya mũra hihi nĩwetĩkia kwĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai nĩwetĩkia nĩ kũrĩ gweterera Ngai na nĩokaga nĩ ũrĩraga andũ atĩ Ngai ona wamweterera mũno nĩ acokaga agoka nĩ nderuta ũndũ tondũ nĩ ndĩrakuĩte ngoro ngakuaga ngoro ta rĩu mũthĩ ndatinda itarĩ nginya thayũ na sister nĩ gũkũgeragia kũnyũmĩrĩria akanjĩra eterera Ngai wone ũrĩa egwĩka na nĩma nĩeka nĩguo nĩndamenya nĩ kũrĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga nĩguo tondũ ndĩrageragia kũhoya ngageria gwĩka atĩa nĩũiguĩte mawatho mataracokio nĩ mũno waigua igũrũ rĩkirĩte ki na ngona rĩu ona ngatua na ndikĩra gũtirĩ hĩndĩ ngakena na gũtirĩ hĩndĩ ngona yani ũreciria ihinda rĩa gũkena nĩ rĩthiru nĩ rĩthiru ona nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgatũma ngorwo ngĩkena kana ngĩtheka kana yani ndĩronaga rĩu ndĩ handũ atĩ mũico wakwa nĩ ta mũkinyu ona rĩmwe ngonaga ta ingĩrũmĩrĩra mũthuri wakwa ngona tiga kũndũ ũrathiĩ ũgathiĩ ũthiĩ kũ taikara gũkũ tũragwatara ũrathiĩ mũgarĩ ũthiĩ kũ agũtũra ta kahiga niĩ ngageragia kũrĩa irio imeni ngageragia kũrĩa irio ikarema ndirahũta ona ndiranyota irio ikarema piũ irio rĩ rĩu ũguo cirĩa nĩ mũrugĩte mũtikũrugĩte haya tikũrugĩte ma no nĩ muma na irio cia kũruga nĩ tuma na irio no tũtikũrugĩte mũthiĩ na mũngĩrara haha mũkĩrĩ nyanya rĩ maka thaa icio no ngĩrĩ nyanya ndũrĩ sawa hata njaa inaisha tu
Njai maisha. Na maki ugasmile to nona riu ndo amakwa hari maki athira arakarĩtio nĩtũrĩ hotanaga rĩu athi maki ngĩte arĩa marambĩrĩria atĩ nĩ hĩndĩ akinya akarigwo atĩ nĩ tũrakũ understand mark no rĩu rĩ gĩkeno gĩcoke mark tiguo tũkũrĩkia ũndũ ũyũ wothe na mwĩtĩkire dadi nĩ athiĩte na kũu athiĩte gũticoka tondũ na ithuĩ no tũgathiĩ no tondũ ithuĩ twĩna ihinda rĩa gũikaikara gũkũ thĩ rĩ gũtirĩ kũirwo njata citũ itikũhumbĩrwo njata citũ itigũkirio destiny citũ itigũkirio. We will succeed and we declare today that we will succeed In Jesus' name. ithuĩ tũtigũkirĩka ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkiria njata citũ citikũhorio ithuĩ nĩ tũgũ succeed maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrenda. We will succeed financially nginya gĩthomo gũtirĩ kũndũ tũtegũthiĩ mabũrũri-inĩ tũgũthiĩ kũndũ guothe kũrĩa ciana ici ciothe itũrĩte irotete nĩ igũthiĩ kwa hinya wa Ngai gũtirĩ ũndũ wemaga Ngai. Maũndũ maya maingĩ muona makĩonekana ta mararitũha rĩ makana tũndũ tũnini twa gũtũgeria tũrageragĩra kĩgeranio kĩritũ mũno mami witũ. Producer twĩ sawa rĩu hĩndĩ maki dadi wao atwarwo moko hĩndĩ ĩyo rĩ na waranĩre kidogo nĩgetha nĩ athire akĩingĩra moko na akĩrutĩrwo dadi wao muone na rĩrĩa amuonire dadi wakua nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna thĩna tondũ korwo nĩ ndĩrahotete gũgũthondekithia ndũngĩakua no ndĩraremetwo tondũ ndĩna thĩna ngũfight spirit ĩno ya poverty niĩ andũ manyona rĩ makanjĩtaga son of Mwai makaria ũrĩa no andũ makoiga nĩ son of Mwai. Wow nĩguo igire. That's amazing. No guo igire kĩno ciugo cia bata mũno makĩria na tũkũhoya Ngai cikinyanĩre in Jesus name. Nĩ kũmũthaitha andũ aya na ndĩmũthaithe na njĩra nene mũno makĩria atĩ mũtikae gũkwama gũtũma mbeca nĩ tondũ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ ici nĩ mbeca cia thibitarĩ. In fact tũrutire 340 tũtiũĩ tũgakora mbia irĩkũ thibitarĩ tondũ mocarĩ nĩ kuongerekaga nĩ ngiri mongerera ngiri kana matano ngiri o mũthenya koguo kuma rĩrĩa wanjĩrĩrie 340 rĩ nĩ kuga mĩthenya ĩyo yothe nĩ ngiri nĩ kwenda mũthiĩ tũgathi Monday kana ona rũciũ ko nĩ gũkiria gũthiĩ gũkirio bill wona yatuĩka clear ndĩrĩ tumenye atĩ nĩ twarĩkia section ĩmwe tũingĩre section ĩyo ĩngĩ tiguo nĩgetha tũgatwĩria andũ twakĩrĩkia kũrĩha bill na yuma kĩna na rĩu the process ya kũgũra ithandũkũ na kũmumagare gũthiĩ kũmũhurũkia gũtigũkorwo na maũndũ maingĩ mũno tondũ mũndũ nĩ aikarĩte mocarĩ mũno tũhĩke ũndũ ũyũ tũmũthike na ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra kwa hinya wa Ngai angĩkorwo nĩ mbeca cionekana gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkũremerera nĩguo Maki ukuga atĩa ukirikia? Mimi nitasema nimeshukuru. May God always bless you. Kila mmoja wa your fans mwenye amesimama na sisi, Mungu akuzidishia kulipishia 10 times more. Usiwahi kosa. Na Mungu azidi kuwabariki sana zaidi. Amen. Yuke ngetha ngarore kamera ngithona yangi muigio kaundu asa ndina ni twale kwa twale gwirigi ni ndwarire ni ndwa thauti kĩono cio igio kaundu na ucio no akĩarĩra ngua mbeca mũroreri na ngicio no wa mbeca tũtikanĩrio iyo guo na mũtirona no kone nie ndecekire ni kweli unaona hiyo ni pesa ni rangi ya dhao kwanza ile dhao mpya sio ile ya kitambo hii ni dhao mpya hata nisijui tuseme dola ndio inatumika kila mahali hiyo ali ukakaudo ongea kusali. Ningewashukuru sana wale wamesoma na sisi hata wale walikuwa nataka na wajaweza. Nashukuru nyinyi wote wale wametuombea, wale wametutumia maneno ya
comforting words. Those who have sent comforting words, who have sent the contributions, those who are continuing to pray for us, we thank you. Much gratitude to you. May the Lord bless you and your families. May He bless you financially. In all ways, may He keep you safe and may He guide your ways always. All right, good. Thank you. Kuhiriria haha nigetha ona ule hitana mbica ĩ haha. Reke maithe mambe mone mbica ĩno wega. Ũyũ nĩwe ũhurũkĩte. Hega video ngũmwĩkĩrĩra hau nĩ njũĩ nĩ mũkuona. Ũcio nĩ ũhurũkĩte. Hau nĩ hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ na tũindo agĩikaire wega. Ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga portrait maita maingĩ ithondekagwo harĩa mũndũ aikaire wega. Mũthiĩ ndagĩkĩrwo harĩa mũndũ ahinyĩrĩrĩkĩire. Rĩu anyway. So thank you. Atĩ nĩ Julia Sheng wapi? Ai. Mimi. Ake gũthimagĩra ndiendaga kwaria. Nĩ gũthimĩra thimagĩra otherwise maũndũ maya nĩ moe mũno. Rũthi nĩ ahĩngĩcĩkire. Ndiye kũnyonera. Nĩ niĩ ndeyugĩra. Bro, ati bro yangu asione huyu mrembo afike huku mbele yangu. Ani kima ni atetera ginya brother yake. Kama ukihikania muciĩ mwana inyi. Wewe uhikia guku na brother igani guku. Ati indo njega nĩ irie ne. Rĩu nĩ kwanyu. Rĩu mũkĩoya mũrĩ othe. Alitiga gũtũthekia. Anyway, reke ngwĩre Njiris ĩrĩa tũrarekereria gũkũ mũgwĩtĩkia. Mareke Njiris ya maũndũ mothe. Atĩ thimũ yaku ĩna mbia cigana ma? Ta mbororia kamera nĩgetha mamu arore. Ĩna mbia cigana? 344 572. Good. Nĩciakinya 3 what? Very good. Baada tu confirm uone nĩgetha andũ makonfirm atĩ twamĩtiga ĩ sawa. Rĩu nyita thimũ yaku. Ndafuandĩkĩire cio tũmĩirwo thimũ-inĩ yakwa. Rĩu rĩ nĩenda gũkia haha nĩgetha mũndũ wĩ haha onake no rangu wa mbeca. Ndimenyaga arũme nĩkĩ gĩtũmaga tũire. Nĩ ũraũrire go mark. Ndigaga tũrĩ erũ. Ndikane mathĩna. Andũ aya rĩ karaya ndũthũkaga. Niĩ ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno. Tondũ rĩrĩ mark mũtirona mark nĩ mwerũ, nĩ mũtirona nĩ mwerũ. Aya rangi wao nĩ ndimenya handũ cenjagia. Reke twĩyũmĩrie tuge nĩ makeup na ithuĩ tũkĩhakaga. Rĩu nĩ kwĩyũmĩrĩria. Ingekaũndũ my sister. Ningetaka kusema asante kwa kila mtu mwenye amesaidia leo. Thank you for sauti kidogo. Thank you for taking your time and getting inside your pockets kusaidia. Ninasema ni asante kwa sababu mmesaidia. Saa baba yangu atazikwa, nimefurahia sana na ningeombea Mungu wabariki na mifuko yenu isiwahi ishiwa na muendelee kubarikiwa na kubarikiwa zaidi na zaidi. Asante. Wow, thank you. Ulisema unaitwa nani? Naitwa Shiro. Naitwa Shiro. Bas, thank you so much Shiro. Mkiwa na Mark na Mombi na hali na taima wega. Thank you. Kuja. Ini. Mark yoga na hau. Hena onge. Na mara kuga marito status. No, nĩ ndĩreciria ai. In case mũtigakĩae. Nĩ ndĩreciria in case mũgũkĩũrĩria tondũ mũndũ akĩrĩ na jukumu na party yake. Reke tukĩone ũyũ nake machone. Ũyũ nĩwe first born. Na no gũtuĩkaga kahĩga kũrũ na itherĩ. Nĩ ũndũ ũmwe. Gakũbia. No kwenda ũtaruta ngũbia. Ucio ndangĩmĩiga thĩ. Nĩ ndĩtia kwĩra. Kũrĩa andũ mataiga ngũbia. Yes sir. Ndũkĩgeithie we gĩthũri mbeca gĩkũ mbeca. Speak English please. Haya.
We. Natiko ya haja tati. Mamu aragia rangu jiriko. Aragia githori na githungu. Hai githori na githungu. No omuthi acagura githungu. He. Okay. Nazungumza kwa Kiswahili pia. Kile githori. So ningependa kusema asante No, sana. maana ndio kwa hao. Natiko ya githungu. Go ahead. Ningependa kusema asante sana to all the viewers and everyone who's contributed throughout this process. Asanteni sana. We appreciate you and may the Lord bless all of you. Asanteni sana for standing with us. My mom, my sisters, and my brother over here to send my dad and to lay him to rest. Asanteni. All right. Wow, thank you. Na nadika ni mwana uti githungu giake ni kiega. Hai no gutwaragia na guku uguo kienda. Ne kuga ni ciana thomu. Actually tiga ni uria mbeca cia gituikire ati ni gukua. Oyo hindi ona hero bagi Kibaki atuikite na madrini Kenya kumenya na bani Kenya kumenya kurima no rimi haya ahiro baji ni Kibaki ni ndio utuika number 1 uraine wogio urimi athomeire kiwe ekaga video editing no uthomeire ki hasa you're professional. That's good. Hey, anyway, great to mwihokeku. So being the first born matiri maundu maingi maundu maria first born makorwo monetera keide mwiri first born ona niwe kukwiraga urendete indo ciothe akigeria gutwara baba wa thibitari akageria yani nginya karusi wira wake nundu wa riu no aramuroraga kumutwara thibitari kumushugurikira ni no njuga ni ageretie piu wow, thank you so much. Nijento waikara na othi twarikia maundu maya tukiarangia na gaitire mwa tobe turikie part imwe nigetha tucoke tuthie part iyo engi na maundu macio mangi muno mothe na muhoyagira first bonds muno maundu maria first bonds mageragira ni marito muno na mahoyagirwo muno rimwe na rimwe ndiwe momagiririo nia tondu oneo marutaga wira wa kumireria riangi koguo my brother we salute you, thank you kwa kushikilia dad amepumzika, tumwachilia aende na sisi tumebaki tujue namna na jinsi ya kujua vile tutasonga mbele, si ndio? Because life has to continue. Yes, dad has gone but life has to continue, and being the firstborn wewe ndio umeachiwa sasa jukumu ya hawa watoto na lazima you play your part as a father now. Mkiwa na usaidizi wa mom ndio hakikishe security ya mom na security ya hawa wengine iko sawa, si ndio? So give them the right guidance, make sure any support you may require to help them wakikulilia mwasaidia because once the dad is gone the firstborn especially akiwa ni mwanaume ushiki to be there to also make some decisions and to help mom to keep moving with life na asiwa ilala njaa, sawa. So I salute you and God bless you so much. God bless you too. All right, thank you. Riu ni gwiciria ngurikiria hau. Thank you muno kuri andu ari othe marugama na nyumba eno. Ni njui by the time tulikitie maundu manu muko mwamenya andu othe muci uyu kuhiriria kamera iria he maitu nigetha onake amoere moko ni mami wa mutumia uyu gwitwo Sarume duere ndo acio guoko mako uru urarwo thio nginya kule kwa Trump ndamucokeria ngatho andũ othe arĩa marũgamana ithuĩ mũrathimwo nĩ Ngai nĩ mahoera nĩ ngũmahoera mahoere ndoka mbere ya Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marũgamana ithuĩ ndĩrera Ngai amũrathime baba nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega
tũtimũĩ ona tũtikũmũmenya, no nĩ twamũtiga moko-inĩ ma Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega. Mũrathimwo mũno na mũnene wanyu arathimwo. Amen. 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 Kĩrathimo kĩu nĩ gĩa bata mũno makĩria. Na ũmugire nĩ tata wa ciana ici. Onake no oige kaũndũ. Tata, tuge kaũndũ na no amenya no ahota gũtuĩka kĩrathimo tũkĩigue wega. Ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. TV ya baruthi wa thayũ nĩ ndũraga ndĩrirĩirie gũkona baruthi e hakuhĩ naniĩ, no kĩoneki nĩ gĩakinyanĩra hĩndĩ ya mathĩna, no ngakĩmenya atĩrĩrĩ, Ngai ndonaga nduma ona kana kĩrĩma, na ningĩ Ngai ithe witũ athondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Nĩ athondeka njĩra ĩyo na nĩ ndagoca Ngai, ndamũcokeria ngatho, ndĩ mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha wĩ harĩa Ndenderu Sufficient Health Society El Shaddai, ndĩ mũtungatĩri. Na niĩ ona niĩ nĩ kũmaka makĩte o toguo my sister auga, tondũ niĩ ndiroĩ maũndũ marĩa arageragĩra, no hihi Ngai gũkĩrĩ o gĩtũmi gĩakwa ona nĩ kũmenya ihinda-inĩ rĩrĩ. Niĩ nĩ atĩa ingiuga, niĩ no njugĩre mũrathimwo nĩ Ngai. Ngai wa muoyo amwĩke wega ona tũrĩa mũrathimĩte. Nĩ njũĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na kuonana na ndungata ĩno ya Ngai, tondũ ona kũrĩ o marĩa Ngai akĩharĩrĩirie, na nĩ njũĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ no egũthiĩ agĩka maũndũ mega. Ndiretĩkia na ngamenya angĩkorwo nĩ ndungata ĩno baruthi warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mũtũrĩre wa nyũmba ĩno, mũtũrĩre wa mũciĩ ũyũ, wa ciana, mũtumia, niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ ũtuĩkĩte wa gũthakara. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndaigua gũkena mũrathimwo-inĩ ithe witũ, na mũtũre mũrĩ arathime. Inyuĩ mũtiragĩra ng'ondu cia Ngai, tũrai mũrĩ arathime. Amen. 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 So thank you so much. Ũrori wa baruthi wa thayũ gũtigĩra hau, mũgĩe na mahinda mega, nĩ tũikara tũkĩmũmenyithagia progress, tũikara tũkĩmũmenyithagia progress, ũrĩa maũndũ megũikara kuma haha. Mũthenya wa rũciũ nĩ twabuatĩrĩra nĩgetha tũmenye maũndũ megiĩ kũrĩa mocarĩ. Ũkĩigua ĩna kĩndũ watigia ndũkae gũtũmĩra famĩlĩ ĩno, tondũ nĩ njũĩ kuma ho nĩ tũgũbatara indo ta ithandũkũ na meharĩrĩria ma kũhurũkia mwĩrĩ wa ũrĩa tũtigĩte, Simon Mwai, kũrĩa kũndũ ndaigua gwetwo Thaithi demu kũrĩa Karatina, na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia kuma haha ũrĩa maũndũ megũkorwo maikaire na nginya mũthenya wa mathiko, na tũtigĩre twahurũkia mũthuri ũyũ. Macio mangĩ nĩ gũcoka makĩrũmĩrĩre. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo, nĩ ũndũ wa kũndĩa kũu mwandĩa, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ arohitha ciana cianyu iria mũtigĩte Kenya, ona inyuĩ mũrĩ nacio ici ciĩ Kenya. Ngai witũ arocihitha na arohitha njata ciacio itikanonwo nĩ mũcukani, njata itikanaiywo na itikanakirio. Destiny cia ciana cianyu irohithwo ona cianyu, na gũtirĩ mũndũ weka ũguo kana watwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ ũgekora mathĩna-inĩ ta maya, na gũtirĩ mũndũ werorera mũthenya wa ũmũthĩ na werutĩra ũgekora akwamĩte ũrĩa famĩlĩ ĩno ĩrakwamĩte. Na we ũkwamĩte, Ngai witũ arogũkwamũra kwa hinya na wa rĩtwa rĩake. God bless you so much. Asanteni sana. Bye bye. Hey,